Nĩ rũcinĩ rũngĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio na tuga mũthenya wa mothe state of the nation rĩtwa rĩakwa nĩ Nderitu Ihũra andũ manjĩra atĩ ndiĩtaga yani mĩaka yothe gũtirĩ mĩaka yothe gũtirĩ mwanyita njĩtagwo wa Ihũra mũthenya wa ũmothe ino TV tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ aroma 12 kamũhari ga 10 aroma 12 kamũhari ga 10 ĩroiga atĩa endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũnjũrũrangaga oro ũguo ndĩronire maũndũ merĩ ndĩ-identify Gĩkũyũ-inĩ kwĩna marakara manyite maũndũ macio kwĩna marakara maingĩ na rũmena ona rũmena mara maũndũ marĩa ndĩkĩtie kuona twĩna Mase Nũngari wa Gĩkabũ na Futi karibu sana. Asante sana. Ugo nĩguo Ngai ekaga? Ugo nĩguo Ngai ekaga. Ndwe ngũĩ ũkĩina mĩaka mĩingĩ gĩni na ngũcokeria ngatho mũno tondũ we PM Squared na Professor na Gathoni wa Mũcomba nĩ inyuĩ mwakire kĩheo gĩakwa kĩa wĩini gĩgĩciara kĩo tangathi rĩu ningĩ gĩotongoria nduĩka nĩ ũringana nĩ mũndũ arĩte Gĩkabũ na Futi hĩndĩ kuria wa kanjũ Guria wa Kanyingĩ okete mũciĩ akauga kwĩna kairĩtu arĩruo kangĩrũga makanjũra ngiuma rũgendo gatagatĩ rĩrĩa ndanogire ĩtanjĩra atĩrĩrĩ to nyona mũkĩriganĩria ndũi no nĩroka kũmũthakĩra nyĩmbo to kũrĩa kũngĩ mũtiagethakagĩrwo kando ngĩririkana Inoro nĩ rĩnja 2005 Inoro rĩ tiga toguo ona ndiagĩte kĩndũ ngũrĩte through Inoro tondũ wĩini wakwa nĩ ndetagwo Mĩgithi nona hekũrũ Mwangi mũgũnda ndĩkĩte Inoro FM ũrainaga atĩ mwendo wa hingũra mũrango wa kũrĩa Nyĩrĩ nĩtwagĩthia nake ciringi ya ngatũ twagĩthia nake ya ciringi ya nga wakavura Mĩrĩ wa Ngeci wa Joseph Beni Gĩthae Kĩgũtha Inoro rĩtwakĩte mũno Erijamira kwanja hĩndĩ rwĩmbo rũrĩa na Mũtara atũwako ũi Mũtara arĩ okuo no Ngai no arĩ kĩmũrũgamia rĩngĩ na ona ũngĩ na kukuwe kũgwa ata wata anga yona kĩgia wa Esther Guruneti Timona Mbũrũ Guruneti ona ũngĩ na ngenge no kanjũ na gũkũ MC na gũkũ ebuetagwo atĩa Newton Karish Inoro nĩ rĩtwakĩte mũno ĩni mũkaugaga atĩ na niĩ ndiugaga ndĩhithĩte mũikaraga mũkĩendaga kwenda kwĩriganĩria mwagĩa mũrĩkahũthĩraga kwĩriganĩria rĩu ũrakiuga ũguo na niĩ ta rĩu ona nginya nyĩmbo iria nyinĩte ona ndagwĩta tu ngũteithia ona iria ona mwateithirio nĩ Inoro mĩaka thengi mũno Mase Nũngari na njũkĩrĩ ndĩrĩrwo tũwĩ mũteti Kĩambu rĩu rĩ ona iria atwarũgamire kũrĩkia nĩ ũrandengaga kwĩra atĩrĩrĩ ona iria ndĩraina tondũ nyinaga nĩithakagwo gũkũ Inoro mũno kwanja nasikiza ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa gĩtwĩre tatambu gĩtwĩre Mase Nũngari no rĩu rĩ Mase Nũngari ũyũ ũciarĩirwo kũrĩa Gĩkabũ na Futi thĩinĩ wa Limuru East Ward na Limuru constituency nĩ amũgeithia na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ Inoro nĩ mũciĩ nyendete mũno mũciĩ wakire iheo ciakwa na niĩ wa mbere ndĩ mũinjilisti ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũgũciona na no nyinaga nginya ona ũmũthĩ tondũ kĩheo kĩu nĩkĩo Ngai ahũthĩrire gĩkĩhingũra platform icio ciothe na toguo mwaigua Inoro nĩ rĩmwe nĩrĩakĩte wĩini wakwa mũno nginya ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njamanagia na andũ makanjĩra nĩ maronia rwĩmbo rwakwa Inoro na kuma hau nĩ mwakĩigua ngĩra Nderitu wa Ihũra 27 mũthuri wĩtagwo Ũkũria wa Kanyingĩ nĩ atũmire cibũ wa gwitũ ũrĩa warĩ kuo by then rĩu nĩ ngiuma Riveroli ndakorire aciari akwa mamakĩte mũno atĩ Ũkũria wa Kanyingĩ rĩe gũtũmanĩte gwitũ atĩ no thurwo kanjũra oro ũcio kĩamba ũkĩmakia mũno na ngĩambia ũhoro ũcio no ndiarĩkirie rũgendo nĩ ndaiguire ndanoga na
tondå ndandia tå cindiri barori ndaingä matatu-inä kanjå tå rä hä re ngari oro å cio å kä nditå hä ra na ndiarä prepared no Ngai nä ahingagia maå ndå na nä atå maga magä rä re 2017 the same ward nä ndanominatirwo ngä tuä ka MCA wa kå rä a Kiambu Assembly na ngä serve 5 years nä hä ndä ya Waititå hä ndä ya gavana Waititå na Ngai aririkane må thuri å cio na kumbe hau nä ho ndonire atä rä rä haiya kumbe niä ciaca ndonaga atä rä no mwaka å korwo wä må tumia å tarä mä tugo å raria å rä a å kwenda iå ndå rä u nä ndamakaga å guo no nä ndeheaga hinya tondå nä ndendete kwä rorera atongoria ta Bethi Mugo ngona kumbe må ndå no akorwo na hecima na arute wä ra ngĩona kumbe wä na gä tä no å tungate na ikaria Kiambu nä aira through gä tä kä u ndikwenda gå kä hå thia nä kä hå ithagio må no tondå andå metagwo manominated no nä kä andeithirie må no nä kå rä missions nyingä ndatwarire nä kå rä ciana ndathomithirie na maå ndå maingä ndekire na gä tä kä u na rä rä a ndaiguire gathani wa Mũcomba nä areherera women rep rä ngiuga ngå thiä gä tä kä u ngä tä kia na nä ngwenda gå cokeria aikari a Kiambu ngatho tondå niä ona nä kå makamakaga nä å ndå wa kura iria mwaheire nä mwaheire kura nyingä biå na ndokire namba 2 ndä ritå wa Waihũra waheirwo kura cigana kura makiria 200 ngiri 200 iria maugaga makuma 20 ũguo tondũ nĩ ndahingĩrĩirio kist ndĩaingĩrire ona ũrĩa mũndũ acainagĩra ũcio wĩ mbere ndiarekirwo nja-inĩ rĩu ndikĩmenyaga ũrĩa gwathiaga no ngĩkiuga atĩrĩrĩ Ngai ndendaga ngorwo thirikari-inĩ ĩno ĩrakarĩtie andũ ũguo kinya oro hau rĩu harĩa ũgũkĩte wega nĩ harĩa ndwacaĩnire no hau hangĩ wakĩra rĩ nĩ hekũgĩa na ihenda ningĩ nĩ twĩna Mheshimiwa Gĩchove Mbatia kuma kũrĩa atĩ wewe MCA Kariara ward ĩkũ ĩgatanga kaeko Kariara ĩgatanga kũrĩa nyenda ũkange mũririkanagia kũu nĩ kuo ciama nĩ umĩte ona no guo ngwendaga kuga koguo ndorage wega mũno tondũ niĩ nĩ MCA wa mũthũngũ wanyu rĩu kũrĩa aikaraga kũrĩa aciarĩirwo na akarererwo na kũrĩa mũciĩ wake ũrĩ kunyire ni MCA no kwenda miaka mingi muno yari hau thutha mukiraga kumuhe gite ndio ni tene horo uguo niguo Ngai akaga ndio ni tene giki nikio mwaregire ndio ni tene ndari munini actually ndiria mabwana SK yarugamite gatanga ndigirite thukuru ndigirite that was back in 97 ndigirite at 97 yeah it was in 97 ndo zindire shukuru ndigirite nathari it's true ngociria ona nĩ rĩu ũbatiĩ kũruta aya agĩkorwo acio nĩ andũ arĩa rĩu ndĩraho 97 ndarũgamĩrĩire gĩthurano ndandĩkithirie andũ kura na ngĩrũgamĩrĩra gĩthurano ndaingĩrire natharĩ 98 atete mase hinga kĩmũrĩ toitoke Thank you very much. No to host muthenya wa. Ona njira ugichoko airport. Ukiingira na itaiti kugu arikirie itire. Saraditi. Akono arikirie. Saraditi ndarikirie 2006. Ngirigire na ithathatũ. Ona base ndakirikitie cukuru tene. Yo nĩ 80. Yo nĩ 80. Ndigugukiria hau. Rĩu to kuongerera. Ndĩrĩ o mũkũrũ tiga kuona atĩ tarĩ ũguo. Ũngĩongerera na nĩ kuga ndaumire form 4 2010 na kuguo ngĩingĩra university 2012 no akĩona ngĩrĩ o mũkũrũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũkũrũ wake na rĩu ũgĩcoka ũgĩthurwo ngĩcoka ngĩthurwo ndaingĩrire university KU 2012 ngĩthiĩ ngĩgeria siasa cia university rĩu nona ndaumĩte gĩcagi mũno kũrĩa rũgongo ngĩũka ngĩgeria kũng'ang'ana na imũndũ ici cia itonga gũkũ tondũ siasa cia campus onacio no nditũ ikĩnjikarĩra mũno itanarĩkia university ndĩ gatagatĩ-rĩ twabatiĩ nĩ ndabatiĩ kũ-graduate 2015 2016 no nĩ ndandiĩire he kaũndũ gokire thukuru karehirwo nĩ Olive Mũgenda gaka ka trimester kũrĩa gũthomaga maita matatũ paia koguo tũkĩgĩa na long holiday tũkĩdelay kidogo itanakinya kũ-graduate semester ya mũico
muthenya wakwa nĩ niĩ anengeraga school fees ngathi ngerĩhĩra to nĩ anjĩhokete anengera mbia ngathi ngarĩha thukuru na ngathi na mbere na maũndũ. Nĩ kwagĩire na mathiko gĩcagi muthenya ũmwe kũndũ gwĩtagwo Ngereci, ngĩthiĩ na gwakuĩte mwanake twathomaga nake thukuru. Ndambata kũu nguĩte delegation ya thukuru, kwarĩ na debate nene mũno ya ũhoro wa KTDA hĩndĩ ĩrĩa thirikari yendaga kuoya KTDA, na MCA wa Kariara hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ supportaga mwena ũcio wa bill ĩyo yokĩte yahũrĩtwo mũno nĩ arĩmi. Rĩu rĩrĩa ndarũgamire rĩ ngĩaria ndaria ngĩtetera arĩmi, andũ makĩhũra rũhĩ ndĩritũ na gũkĩoneka ta kwahũrwo mũno MCA ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Rĩu ngiuma rĩ ngĩcoka mbathi-inĩ andũ manjĩraga we nĩwe tũrenda ũthiĩ ũrĩkie university ũke ũrũgame. Ndagũrũkĩire hau niĩ school fees ĩrĩa ndarĩ ndĩhe ya mũico ndiarĩhire, ngĩanjĩrĩria kũingĩra macinani, ngĩanjĩrĩria gũthiĩ kũhoya kura, ngĩraga andũ nĩ ngarũgama 2017 nona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ that was 2016, ngĩraga andũ next year nĩ ngarũgama. I think that was the source of my inspiration ya kũrũgama MCA muthenya ũcio itũra rĩa Ngereci mathiko marĩ kuo. Na kuma hĩndĩ ĩyo 2017 ngĩthiĩ ngĩrũgama, but I was very young tondũ ona ndiarĩkĩtie thukuru na nĩ ndarũgama ngĩremwo nĩ kũgĩa na mbeca njiganu cia gũthiĩ pate nominations cia Jubilee tondũ nĩ nominations nĩ ikoragwo ciĩ very tough. Koguo Jubilee ngĩremwo nĩ kũingĩra nominations, ngĩrũgama ndĩ independent, no ngĩthiĩ gũkinya harĩa mũico he mũthuri hete gĩtĩo mũno wĩtagwo Mheshimiwa Ndwati wa Ngũgĩ, former MP wa Gatanga, akĩnjĩta akĩnjĩra we mwanake tondũ wĩ mwanake mũnini rĩ support kĩama kĩa Jubilee nĩ tũkamenya ũrĩa tũgagũteithia tondũ we ũrĩ o mũnini na ndũrĩkĩtie wĩra. Na koguo ndiakinyire ballot-inĩ, ngĩingĩra campaign team ya Jubilee tũgĩteithia Mheshimiwa Ndwati na timu yothe ya MCA Gatanga na tũgĩkĩra kĩama kĩa Jubilee campaign mũno. Thutha ũcio twarĩkia gĩthurano Mheshimiwa Ndwati akĩhe wĩra thĩinĩ wa office yake ya constituency ya Gatanga, na rĩu ngĩanjĩrĩria kũrũgamagĩrĩra maũndũ ma thitima Gatanga ng'ima kuma Ithanga nginya gwitũ Kariara. So ngĩthiĩ kahora, reke njuge hau nĩho ndaingĩrĩire siasa wega tondũ ndathomithirio nĩ Ndwati wa Ngũgĩ kwarĩria andũ, kũhe andũ gĩtĩo, kũmenya kũingĩrana na andũ. Ngĩruta wĩra wa coordination ya thitima na project cia thitima mũno, na nĩcio ciatũmire tũmenyane na andũ aingĩ mũno Kariara mũno kũrĩa njiarĩirwo. Koguo ngĩ-solidify relationship yakwa na andũ. Gwekinya 2022 nĩ tuoyaine na andũ aingĩ mũno na ndarĩ na mĩri mĩingĩ. Koguo gwakinya December 2021 ngĩandĩkĩra Mheshimiwa Ndwati marũa, ngĩ-resign, ngĩmwĩra ahe rũtha njoke macinani ndutie nditi, na ndathiĩ ngĩingĩra kĩama kĩa UDA tũgĩthiĩ nominations, andũ magĩthura na gwakinya mweri wa 8 magĩthura. And here we are. Sasa ũcio nake akĩgwetagwo Onambo Gĩchobe Mbatia. Ningĩ twĩna Peter Mũcirũ, kwana atĩa Mũcirũ? Ndĩ thayũ. Ũrĩa APO. Nĩkĩ waikara ta ũrĩ mũndũ mũmaku? Ndirĩ mũmaku. Ingĩkĩmaka atĩa? Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Njaũ kana Peter Njaũ. Niĩ njiarĩirwo Bathi Kĩmende kũrĩa Rari, Kiambu County gũkũ Kenya. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga ndingĩthamio Kenya tondũ ndĩ wa gũkũ. Na mũthuri wa rika rĩaku wĩtagwo Acuma njĩra ngũgeithie mũno no akwa Bathi. Atongoragia kũu kanitha wa ACK njĩra ĩra ndĩritũ tũrĩ a rika rĩmwe nĩ ndamũgeithia na ndĩragĩkena mũno. No kwĩna andũ maranjambia na mĩaka no matongoretio nĩ Kamau wa Kang'ethe. Nĩ Kamau nĩ agũcambagia mũno no rĩu nĩ egũtiga, nĩ ndamenya nĩ egũtiga, na ndakauga wĩ mũkũrũ ndũrĩ mũkũrũ wĩkuona wĩ sawa. Ũguo nyambe njuge na nĩ ndakena mũno. Wa mbere nĩ ũndũ wa gũtwĩta Inoro na ũguo mũtwĩtaga. Inoro nĩyo TV ĩrĩa yagĩrĩire gwĩtwo Inoro Equity tondũ nĩyo igananagia andũ othe. Ndĩroraga baba wa mũndũ kũrĩa oĩkaine kana maũndũ marĩa ũreka marĩa manene. Niĩ ona niĩ nĩ ndarũgamĩte kũrĩa Kasarani gĩtĩ kĩa MP na ngĩgwa, ti kura itaiganire nĩ kũgwa ndatwagũire na Nũngari ũguo arauga, na tũgĩkena mũno. Gĩtũmi nĩ kĩmwe, wa wega ta wa wega, ona nĩ ndarũgamĩte na UDA ngĩona ũkora ngĩũra ngĩthiĩ kũngĩ ngĩikio kuo. Rĩu nĩguo ndagĩcokire ngĩgĩthiĩ kwa mũthuri wetagwo Mwangi wa Iria na ngĩkĩrĩkĩria kũu
Oguo ona cambio nĩ andeithirie hakwa rĩu niĩ njugaga njĩra ũrĩa yagĩrĩire kũrũgama gĩtĩ na kwa point andũ nĩ kĩndũ kĩũru mũno thĩinĩ wa ciama korwo andũ no marekagwo makaingĩra kũndũ nĩgetha magethurĩra atongoria ũrĩa mekwenda no hakoragwo hena waragania mwega mũno na rĩu ningĩ nĩ tũrera andũ mũno nĩ ndĩrahunjia mũno bona Nderitu ngĩra andũ metĩkĩre mũno gũcoka mwena wa Ngai tondũ ngoma nĩ araharire na ngoma nĩ aratahirwo gũkũ Nairobi na kanitha ĩrahingwo na rĩu ningĩ yahingwo ngoma araimĩra aroka TV nĩ arauga ithuĩ tũtirĩ atahe na ti kũhinge no ũma na kĩhoto nĩ atĩ rĩu Kenya ndakuga kũrĩ ikaro kĩa hinya waigua ngoma nĩ aratahwo ũkamenya rĩu nĩ kũhiũ Ũrenda kũnjĩra ngoma nĩ aumĩrĩte TV ngoma nĩ ararĩ TV ararĩ TV nĩ ndona muona ĩtagwo Freemason toguo rĩu to icio rĩu nĩ andũ maugaga atĩ nĩ kwa ngoma note nĩ athuri marutagwo no nĩ anake na athuri marutanaga ũrĩa arũme mabatiĩ gũikara arũme ti atumia no ndĩrigwo tũrona nginya atumia nĩ maratonya nĩ ndaiguĩte nĩ ndaiguire ngoma imĩra okorwo andũ amuonire akiuga ithuĩ tũtihingĩirwo ndanauga tiwe ngoma we araugire atĩrĩrĩ ithuĩ tũtihingĩirwo kanitha na tũtiharĩte na rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia hau nĩ wega haha rĩu tũrarũgamĩra itĩ kũrĩa ndũgamĩte kũrĩa rari tondũ rĩu tũgũkorwo mwena wa Ngai tondũ ngoma ĩkũhara rĩu gũtirĩ kũndũ gwa gũthiĩ wana ciaca matingĩona kũrĩa marathiaga tene na ndũkanjokerie na ndũrĩ werwo nĩ ũkũ-introduce kwa ngoma kwa Freemasons njiguaga mũndũ akĩenda itĩ nĩ endagwo agacerio handũ na ũguo nĩguo aikara wega atĩrĩrĩ Mase na Peter na nĩ Peter Mase wega cio ndũnaherete tũrakũrĩa kũbatithia Jeremia koguo ndĩna andũ a Ngai ha Jeremia Mase nĩ arĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ndũkĩũĩ Mase nĩ tha no hatirĩ kiugo hatirĩ mũndũ wetagwo Mase thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro hatiakĩrĩ wa mbere nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ kũringana na harĩa twakinya tũtigũrĩra tũkĩhenia andũ nĩ atĩ rĩu ciaca nĩ ciakinya ũngĩrora ũrĩa rĩu kũhana na niĩ mwene nĩ ngĩthiĩ ũguo ngĩthiaga kũgeithia maitũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kamĩanda mwena wetagwo Endarasha koguo rĩmwe nĩ ndĩkĩgagia ngagera kwanyu Mũrang'a Kiambu ndiagaga mũno nĩ ngũthiĩ ũguo ngatonyera rĩmwe Kĩrĩnyaga ngambata ũguo ngaumĩra Karatina ngakinya handũ ha gũthiĩ Nyĩrĩ na by the way Nyĩrĩ atongoria mwĩrore Nyĩrĩ anga nĩ gũthira to bara ĩyo yambata ũguo harĩa interchange hau ũguo yathiĩ na Narumoro thiĩ ũguo ngwĩciria Nyĩrĩ wanga wathira ngatonya ũguo ngagera kũu ngathikangĩrĩria ũrakora rĩu ciaca koguo atĩ mũndũ wothe ũrĩa ndagĩte rĩu ehere atĩ kwamũka gũndĩrerirwo kĩmũndũ kĩmwe kĩrangorire hau ũthiĩ mere atĩ rĩu mũndũ ehere kwa nyina ka kwamũka oketie gĩtĩ kana atumia koguo mũndũ ũrakĩenda rĩ no makĩarie nĩkĩ nĩ gwetha kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kũmũrũgamĩrĩra mĩaka 5 kaũndũ kamwe no Ngari ndĩrapikire nĩ atĩ kaũndũ kau waigua andũ nĩ ũrakora nĩ marakarĩte na mena rũnene mũno tondũ nĩ ũkoragwo wĩriganĩirie mwena ũrĩa ũrĩ tondũ rĩrĩa ũgwetire nĩ ngũiguire rĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrakarĩtie andũ na tũraria ũhoro wĩgiĩ majipia ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo gwacũnũkĩcinye njĩraga atĩrĩrĩ koragwo kũrĩa Huruma akenethaga gĩtĩ ngwĩciria kĩa MCA nako anjĩraga no wega gũikara tũkĩririkanagia andũ nĩ mweri 10 na 2027 rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ andũ nĩ marakara nĩkĩ we ndũrĩ mũrakara niĩ aca gũtirĩ especially andũ a Kĩrĩma tũrĩ arakaru mũno ndũĩ hakwarĩ hakwa no kũrohi maũndũ-inĩ marĩa njigiĩ rĩ ndĩndona ũndũ wa kũndakaria wa mbere rĩ no ndakũria kũrĩa ũratinda rĩ andũ a Kenya tũnĩ thiaga kũndũ gwĩ kabira ciothe rĩ othe nĩ arakaru nĩ maica kũritũha wa mbere maica nĩ maritũ mũno na gũkuo wana wa kerĩ Kĩrĩma tũrĩ andũ anogu mũno tondũ ithuĩ tarĩu niĩ ndarũgamĩte na kĩama gĩa Tuji Bembe
na twari murengo wa UDA although ndi murengo ritwa na ni matierekaga njarie micamanio twathi mugithi ndacokanagio na kuu thutha Kabogo iratwikire minister na no wega munene wa kiama giaku reke rute wira ndi wa DCP riu niki sikisa ground no ekejambe kucokia no wagweta oiga warugamite na ki riu ri nawe wanje kurehe ndeto ti kurehe ndo ni ukire no ugatire warugamite na twari murengo ucio na murengo ucio ri ni ndahatiriirio muno ona ikaria Kiambu ni airata he matharau ndekirwo muno kiharo kia Ndumberi tume kou ona ni ndagiritio kwambata Dias ni speaker ndico augire ndekwo nyambate ndierekirwo nginya njarie ndiure ndikiri kou ucio ni wathirire maundu maria meranĩire twathurire andu eri kwanja twathurire president na deputy guthura na kuri okoragwo nayo guikara ngari magiturutira deputy uria twathurite ni kuri ciraniro nyingi muno twereirwo ati pesa mufukoni riu ona ti mufukoni no ari thini wa Kenya Kwanza eni koguo no wega uge atiriri maundu maria mweranĩire ndu ino ni university ndweru ithe turi collision ona ndugatire we gukinya nguruge we ndugatire we jibebe na jibebe yari Kenya Kwanza mukirira mu kwa mwena wa Azimio na Kenya Kwanza ne twakiranĩire no ni ndikire kuo odobimire ona itakire ku itakingire thirikari ungerio wayo njui atia na itakire kuo no ni atiriri ciranĩro ri nwe watuka president nginya we wale wa Azimio tiga kwiganga ona mwe thirikari nginya munene wanyu ne hogoda kwira atiriri Azimio ri no me adio muteti wa miaka mingi Azimio ndi ahotire twiragwo no mathire gwetha baba no ndenda guikara gikuririkanagia atiriri ino ni thirikari yanyu na ndacoka ndauga atiriri mutongoria wa kiama kianyu Jibebere ni minister no acoka wanjira atiriri ngira ugati wanyu mutongoria wa kiama ari na ni twarutithania nake ihinda riu wega no riu ri ni ndikire DCP okay tondu ndi mundu wa guthikiriria ground ni tuma kwa marakara ground iroiga atia tuma kwa marakara kwa mbere ri gikuyu tugikuo uru tari uri he kaundu turetwo ati akavira kai president wiko kari mugikuyu ni ithu tutamenyaga tondu ni ndiui tondu twiragwo ati turi akavira wathie kuria Githumo kana mieneo ya Western ya Nyanza ya Kisii kundu guothe gwe ciama ciao ni kuri ODM ni kuri Ford Kenya ni kuri kingi tadirikania wathi kuria ikamba-ini kwi Wiper tutasupportaga Idinga kwi Wiper ciamba icio kaithu twagia na kiama ri ta nyumba twebange ri kai uru okiraha tondu riu ni gwibanga turebanga na gutiri hindi tugetekera guthie turika mundu gwitwo deputy president uria wathuritwo ni andu ri augirie aturite abirimitwo ni andu athire ku moko matheri gutiri kindu mandikanire riu nikio twina kiama tondu wa mbere ni tuonire ugikuyu witu ukihuthio tugakuo uguo kuhuthio tukahuthio tandu matari na kiene na ithuĩ thirikari ino ni ithuĩ twaheanire kura iria nyingi view haya handu haningi mareke ni ma impeach tutiatumite abunge acio guthi ku impeach Gachagua tondu mundu wothe ni muthure no mwega tungiro tuma impeach muthe tungikima impeach yothe gutire mwega gukira uria ungi riu tiga toguo nginya no muthi no maramutindika koguo taba uthererie tondu ndona totaranyita kiuria giakwa no ngari nguragia atiriri koguo andu marakaritio ne Gachagua andu marakarite ni riri thirikari ino maundu maria mathurirwo mekeri matireka muturire ni muritu twaragwo wenwe wahita ngiuga twaragwo pesa mufukoni riu ni pesa kutoa wa mufuko igutie na empowerment magoti riu ri indo icio iraheanwo ni njega tondu guti uthuire kuheo no ithu turi andu akuheo mucere andu ali amuri kai haya tutindira na indo icio ni kuraheanwo ki kuraheanwo nginya noe wedo ngioya riu ri ithu turi andu inu mugikuyu no ndu ni maroya okay fine ti njega no ndu ni maroya riu ri kuratuika itiraya riu ri maundu mau ni moru maundu mau ni moru tondu ithu tukwenda gucokerio hinya witu wa ubiacara Nairobi ino mundu gwitwo Ndiritu
biacara andũ arĩa me gũkũ Nairobi nĩ Agĩkũyũ nĩo marũgamagia biacara gũkũ na maũndũ maingĩ no rĩu nĩ ũndũ wa high taxes maũndũ maritũ mũno nĩkĩo ũrona nginya nĩ kũhinga andũ marahinga ũngĩthiĩ Kamũkũnji rĩngĩ nĩ maratwĩrorera ũthiĩ Gĩkomba ũthiĩ kũ ũthiĩ macinani kũrĩa andũ maraigĩte tũbiacara andũ nĩ kũhinga marahinga empowerment rĩ wetanũngari rĩ nĩ nyonaga nĩ wĩkaga tũmaũndũ na gũcokeria ngatho nyona kwĩ maũndũ nyonaga ũgĩka weheretie Gachagua na kũingatwo rĩ we mwene we mũrakaru mũno kũrĩ mũndũ ũrona ũrakũrakarĩra na tabatie gũkũrakarĩra nĩ ta makande mũrakaru tondũ maica nĩ maritũ mũno twari horo weta rĩrĩ ndũĩ oranikio kaukũrĩ ndio mũciari weta nũngarire nĩ maũndũ marĩkũ ũrona matarathiĩ wega harĩ maica maku we mwene maica nĩ maritũ mũno ta rĩu niĩ ndĩritũ ingĩkwĩra mathĩna marĩa neagwo nĩ andũ haha kũrĩ andũ makuĩrĩirwo andũ me mocarĩ nĩ maremetwo gũthika na no makwandĩkĩre hau andũ anywa SMS mũndũ wothe wĩna mũndũ nĩ ũndũ wa biru ya thibitarĩ mũndũ nĩ akuire nĩ aremetwo gũthika mũndũ nĩ mũrwaru na mũndũ ũcio ndarahota gũthiĩ thibitarĩ he mũthuri wĩrũirũ arandĩrĩire maithori atigĩirwo twana twĩrĩ nĩ mũtumia wake akomete thibitarĩ ĩmwe gũkũ Nairobi arĩ ICU nĩ mũhonu no mũtumia ũcio kana gakuonga ka mĩeri ĩna kena mũthuri no ndarĩ ũndũ angĩhota tondũ wa biru mũtumia nĩ mũhonu thibitarĩ mũtumia ũcio rĩ tondũ nĩ mũhonu rĩ na nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na twana twake rĩ na ti mũrimũ ũngĩkorwo wa depression ĩni rĩu mathĩna macio mũndũ ũgwĩtwo ndĩritũ nĩ maingĩ mũno empowerment ici rĩ nĩ tũtige kũheo nyamũ icio anake aitũ nĩ macokerio wĩra wa kazi kwa vijana iyo ĩgũkwerĩ topic itũ nĩ tũkwaria atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩna resources rĩ ihũthĩke atĩa ũhoro wĩgiĩ employment atĩrĩrĩ no umĩte Kiambu nĩtiguo kĩa waroga harĩa Gĩkabũ na Bũrũri Mũru ningĩ Jeremia Gĩcobe Mbatia andũ maroiga atĩa ĩtondũ rĩrĩ kwĩna andũ marahatithia maũndũ mothe ona mũndũ ahĩtania na mũtumia ateo akauga tu nĩ president akauga nĩ bara yao na Gachagua na kĩ no rĩu ndageria gũcoka thĩ harĩa kũrĩa auga kĩrwara ĩtuko auga Kariara marakara matuga marakara na mena iciri tauna na kwa rothi kucio ndugacokerie mundu gacokanĩrie mũno na mũndũ he handũ mũndũ athiĩte akaga kũrĩha nyama wa nyama ici arume rĩu kũrahĩtũkwo bucharĩ ha no na kũrĩa thua nĩkuo andũ magĩikaraga magĩkĩhũra nyamũ ici no rĩu haha mbere itio hakĩrĩ na kanda ĩrĩa ĩgĩtinagia nyama na ĩgakĩruga rĩu mũndũ kũguo agakĩonda ĩtiguo kũguo athiĩ na kũrĩa wathi gweterera andũ nĩ mararakara na kũrĩa atĩ nyama nĩ cikarire mũno rĩu kanda ikiuma na kũrĩa ĩgakũnegenia mũndũ ũyũ ũratinangia nyama no kumbe nĩ arĩ na biru ya hĩndĩ ĩngĩ arĩ ho na ndarĩhĩte yarĩ anga ya ngiri rĩu kũguo ũyũ bucarĩ nĩ arĩhĩtio akarengwo mũcara nĩkĩ anegenio nĩ kanda ĩno yoire kahiũ o karĩa anyitĩte ĩgĩtheca mũndũ ũyũ rĩu rĩu kũrĩ mũndũ ũraikarĩte na marakara na mena ici ciĩgĩkũyũ na ngĩtuĩka atĩrĩrĩ tũtige kuga nĩ Kenya yothe mũno nĩ maũndũ marĩa maroneka to nĩ ndĩraigua kwĩna mena mũno na gũkũ mwena wa Waria na kũrĩa kũngĩ ndĩraigua mũno ngĩũria atĩ maga gũkorwo acio marakarire magĩkira no ithuĩ nĩ tũraria mũno kiuria kiu nĩ kĩega mũno na ngwĩciria ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo ndĩrĩhũthĩre gũcokia kiuria kiu kuma harĩa thĩ kahora ndarĩ patent process ya thirikari ĩno nyambe ngwĩre niĩ ndĩ ta mũndũ ndĩ mũrakaru mũno na to kũrakara I am very disappointed wathurwo na kĩama kĩrĩkũ bethe na UDA hau nĩ hega ndona mũndũ wa thirikari haha na rĩu rĩ na nĩ wega mũno ngwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte ndakare ndĩ ta mũndũ wa UDA hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire UDA rĩ tuonania na mũndũ wĩtagwo Wakiri Mũrĩu akĩndwara Karen kwa Ruto hĩndĩ ĩyo President Ruto arĩ deputy president na nĩ ndaikarire thĩ metha ĩmwe na President Ruto hĩndĩ ĩyo deputy president tũrĩ andũ ta 10 na ngĩmũria mũnene what dream do you have for the country ndamũrire kĩũria kĩu na President Ruto ahũthĩrire ta ndagĩka 15 kwaria gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũraria ndĩmũthikĩrĩirie na ngiuma hau ndainũka
ngĩthingira mũtumia wakwa nĩ twagĩa na president Kenya na ndigwĩciria nĩ tũraikarĩte ihinda iraihu mũno tũtarĩ tuona. Ngĩmwĩra niĩ ũrĩa ndona mũndũ ũcio ũrĩa ndathikĩrĩria mũthuri ũcio nĩ egũtũteithia ta bũrũri. Njuge atĩrĩrĩ Ndĩritũ, andũ a gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, tondũ kĩũria woria atĩ nĩkĩ kĩratũma Gĩkũyũ-inĩ nĩ kuo kwĩna marakara marĩa maingĩ. Nĩ kuo kwĩna marakara marĩa maingĩ tondũ nĩ kuo kura ciaikirio iria nyingĩ cia thirikari ĩno. Ndũngĩ expect Mũjaruo kana Mũbaruya wĩ Western akorwo na marakara maingĩ mũno na thirikari ya UDA ya Kenya Kwanza tondũ investment yao harĩ thirikari ĩno ti nene ta investment ya Gĩkũyũ. Nĩ ta kambuni ĩngĩgwa, we share yaku nĩ ciringi 1,000, share ya mũndũ ũngĩ nĩ 10,000, share ya mũndũ ũngĩ nĩ mirioni. Kambuni ĩyo ĩngĩgwa, mũndũ ũrĩa investete mirioni, marakara make megũkorwo me igũrũ tondũ hathara yake nĩ nene. Ngũhope nĩ ndacokia kĩũria kĩa mbere, nĩkĩ gĩtũmĩte Gĩkũyũ gũkorwo na marakara maingĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Now gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, tũgĩthura thirikari ya Kenya Kwanza rĩ, niĩ no ngwĩre kwarĩ na maũndũ matatũ, ciĩranĩro ithatũ cia bata. Kĩĩranĩro kĩa mbere nĩ kwamba kũrĩkia projects iria ciatigĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee, ĩrĩa President Uhuru arĩ mũnene wayo. President nĩ eranĩire gũkũ Gĩkũyũ-inĩ atĩ project icio ciothe nĩ akarĩkia. Point number 1. Point number 2, and very important, President Ruto akiuga atĩ rĩu nĩ egũka na model njerũ ya economy ĩtagwo bottom up. Twathire ithuĩ tondũ ndikwaria cia kũndũ kũngĩ, ngwaria cia Mũrang'a, twarĩ kũndũ gwĩtagwo Gakoigo kwa mũrata wakwa wĩtagwo Wambui wa Nyũtũ, Gakoigo Stadium. Kwarĩ na nyamũ twetaga economic forums, na thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩka campaign yathire every county, mathiaga economic forum magathi makoria andũ a gũkũ, inyuĩ nĩ kĩmwĩkaga, muonaga mbeca atĩa, mwagaga gũteithĩka na thirikari na njĩra ĩrĩkũ, na mũngĩenda thirikari ĩmũteithie atĩa. Gwitũ kũrĩmagwo makorobia, kũrĩmagwo macani, gũkarĩmwo kahũa, na nĩ kũrĩ wĩra wa biacara na iria. Niĩ ndaikarire hau ngĩona President Ruto ena karamu na ibuku Ndĩritũ andĩkaga noti, mũndũ wa bodaboda akarũgama hau akauga ithuĩ ta andũ a bodaboda thirikari yaingĩra tũngĩenda mũtũteithie ABCD. Mũndũ wa iria, in fact nĩ ndirikanaga mũthuri ũrĩa warũgamire kwaria handũ-inĩ ya iria etagwo James Kairũ wa itũra rĩtagwo Karangi, nĩwe warĩ chairman wa MCCU ya iria, na nĩ ndirikanaga wega mũno. Nĩwe warũgamire hau akĩaria handũ-inĩ ha arĩmi a iria akiuga ithuĩ ta arĩmi a iria tũngĩenda tũteithio nĩ thirikari na njĩra ĩmwe ũũ. Madirekta ma macani makĩrũgama makĩra Ruto ũrĩa mangĩenda mateithio, na nĩ ndirikanaga Mũdavadi tondũ twaikara ndarĩ thutha wa Mũdavadi akĩra warĩ mũnene ũguo, ndarĩ hau rĩu ndakĩrĩ candidate rĩu arĩa Mũdavadi ikarĩte hau thutha nĩo ndaikarĩte. Nĩ ndirikanaga akĩra director wa macani tamba ũrũgame mũthuri ta twĩre atĩrĩrĩ, macani makoragwo na magoti maigana, akĩrwo macani me magoti makĩria ma 20 marĩa mũrĩmi arĩhaga. Macani mau Mũdavadi akĩuria koguo tũngĩmwehereria magoti maya ciringi ya mũrĩmi nĩ ĩkũingĩra mũhuko. Icio nĩ ciĩranĩro namba 2. Ndakwĩra kĩa mbere nĩ kũrĩkia projects, gĩa kerĩ nĩ economic empowerment in terms of gũkũria environment ya biacara, mũrĩmi one mbeca, mũhũri wa biacara one mbeca. Number 3 nĩ political. Ithe ndiakĩaria ũhoro wa projects, ndaria ũhoro wa economy. Number 3 kĩĩranĩro kĩa gatatũ kĩarĩ politics. President Ruto akiuga tondũ niĩ nĩ mwanyitĩrĩra mũno ta gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩsiasa ndikamũkunyanĩra, na akiuga niĩ nĩ ndĩronetio thĩna mũno ndĩ deputy na ndigetĩkĩra rĩngĩ deputy wakwa onio thĩna ũrĩa ndonirio. Rĩu na ndiũĩ kana nĩ ndigĩtie ndagĩka nĩgetha ngwĩre nĩkĩ kĩrakarĩtie andũ. Number 1, njoke gĩtũmi gĩakwa kĩa mbere, projects iria President Uhuru atigire gũkũ Central nyingĩ ciacio itirĩkĩte. Case example, gwitũ Gatanga, barabara ya kuma Ndiara gũthiĩ nginya wa Ndũhi ũgerete Kĩria-inĩ nĩyo yarĩ section ya Mau Road. Kuma rĩrĩa Mheshimiwa Adwati na President Ruto maumire, barabara ĩyo yatigirwo yanjĩrĩrio nĩ contractor akiuma. Thaa ici andũ mageraga bara ya ngoroba tondũ contractor atigĩire wĩra gatagatĩ, andũ mekwaga kũrakara nĩkĩ. Number 2,
barabara ya kuma Kĩrwara na nĩ njũĩ nĩ ũmĩũĩ kũgera kwa mũndũ gwĩtwo Kĩgia Esther gwĩtagwo Kĩgio gũkaha Njogoo barabara ĩyo nĩ yatiganĩirio Njogoo Kĩmakia Blue Post barabara ĩyo ndĩrĩ yarĩka na nĩ yatiganĩirio barabara ĩyo na ira ndĩrageririe kũgera hau ndĩracokeire gatagatĩ tondũ nĩ marima matheri na ndoro andũ mangĩaga kũrakara nĩkĩ rĩu rĩ reke ngwĩciria cia projects nyambe nginyia hau no kĩu nĩ gĩga namba 2 ũhoro wĩgiĩ economic empowerment ũmũthĩ ũyũ nĩ ngwenda ũrĩetha madirector a macani wĩte director wa Ngere ũmwe wa kũrĩa Kĩru ũmareha kana Nduti ũmareha ũmorie magoti marĩa mũrĩmi wa macani ararĩha ũmũthĩ rĩu mongereirio makinyĩte magoti 43 43 taxes iyo teke twahĩtirie economic empowerment projects nĩ ndetekera ciothe no nĩ njũĩ no tũrĩkĩte arĩa matũire kwĩna mbia cia kombirwo cia 40 billion gwĩtuĩka 17 billion nĩ igũka yune ithuĩ mũrathiĩ nĩ ndonia barabara ya Nyĩrĩ harĩa ũgĩthiĩ ũguo na ngũria coaches to nĩ agĩthiaga coaches mũnene wako ndĩrĩ mũria kana barabara ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere no mũcirũ teke tũhatithie maũndũ ma rĩrĩ kweheria rĩu marakara andũ marakaruka nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ ndũkarakare mũno ndũkarware marakara nĩ marehaga mĩrimũ igana ũna marehaga cukari na pressure ndũkarakari mũno nĩ bũrũri andũ no marakĩrakara makeita ndĩri ona kũruta mĩoyo na no wega ningĩ ndwagĩtonya mũno ngũĩ ciene atĩrĩrĩ mũcirũ teke twaraganie kũratuĩka atĩrĩrĩ no ningĩ andũ matigacenjanie ngunĩko na mĩcakwe nĩ ngunĩko na mĩcakwe atĩ andũ tu mathurane tu tondũ wa marakara no matigũkorwo magĩthukia quality no nĩ kaũndũ hihi tũgũkĩaria tũtanatiriha andũ maruga atĩrĩrĩ kũroneka kwĩna empowerment na njũĩ kĩu nĩkĩo ngwĩte tũkwambĩrĩria kwaria ũhoro wayo na kwĩna empowerment programs irathiĩ na mbere kwa nyungu cia kwĩna hĩndĩ kũrokĩtwo anga ciumia like 2 weeks gwaku tũcigana ona kwa nyungu tũtacigana anga igĩrĩ ndĩrenda kwĩriganĩria no njũĩ ona ira kũrakĩrĩ na mwararega tondũ south kuguo ciĩkuo ngugaga ũrauga constituency nĩ iroka nĩ cithiangĩte nĩ irarĩ Kabete nĩ irarĩ Gatũndũ nĩ tũrakĩonire nĩ cikoretwo Limuru na no yarĩ kũrĩa Kabuku ona kwa nyungu cira Mũrang'a nĩ ciĩkĩtwo economic empowerment no rĩu ndĩritũ rĩ ĩyo nĩyo nyamũ ĩrĩa ngwendaga kũigua atĩ nĩ ciĩkĩtwo no nĩ mokĩte mararĩ kĩgumo rĩu rĩ mũcirũ andũ makoria atĩrĩrĩ itemi rĩa economic empowerment programs nyingĩ ciacio irekwo kĩrĩma rĩu andũ makoria atĩrĩrĩ neke why Mount Kenya not matũra marĩa mangĩ otondũ marauga atĩrĩ mũthuri ti Gachagua nĩ akĩhũragwo atĩ nĩ aracokanĩria kĩrĩma rĩu nĩ ngĩrĩma ũka gwa kabira womũkĩria nĩ ũgũthũkia rĩu mũcirũ gũkoria atĩrĩrĩ why economic empowerment thĩinĩ wa Mount Kenya not kũndũ kũngĩ nĩ ciũria iria irorio then gũkĩrwo atĩrĩrĩ we tu maũndũ marĩa maroneka rĩ tondũ ngwendaga mwandĩke handũ thĩ rĩ reckless political utterances mĩena yothe ĩrathiĩ na mbere na tũrauga atĩrĩrĩ tũtigĩtige gĩthurano mĩaka 2 na mĩeri kĩhĩri na ũgacoka ũkagĩa na nginya tension ĩkuo nĩ waigua mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere atĩ ũndũ ũyũ wahota gũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa anũngari na mũthuri wĩtagwo Mbati ameranĩire thĩinĩ wa Kenya Kwanza nĩ mekũhingio nĩ atĩa ndaithĩ na economic empowerment kana kũrĩkia project kana atĩa mũcirũ thengio bwana Nderitu na gũkĩũria kĩu wa mbere Mount Kenya nĩ tuaga mũndũ mũthamaki na gĩgũtua mũthamaki na nĩ ithuĩ tũhenagĩrio na ihenya mũno na ithuĩ tũkehenereria bũrũri ũyũ maũndũ marĩa tuonete nĩ maũndũ marĩa rĩu nĩ hĩndĩ tũrorete kuona ningĩ moru gũkĩra macio kũringana na harĩa tũroretio na nĩ wega tondũ orĩa othe twĩnao nĩ aheshimiwa gũtirĩ tonetio kanyoni wa ng'ethe mwena wake ithuĩ hĩndĩ ĩyo ũraigua twarũgama na UDA tũkĩũra
tiga nĩ mũthuri ũcio ũraigua wĩtagwo Kĩbeti wanjoirie akĩndwara Usawa ona gũtuĩka atigire anenehia agĩcoka akĩũra anenehirie kũu gĩtuĩka mũnene agĩcoka akĩũra nĩ mũndũ mwega na nĩ tũkĩheanĩte nake gĩtĩo mũno. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, hatirĩ ona kĩndũ kĩrekwo na Mount Kenya ĩyo tiga no kuonererio maũndũ mothe mahũranĩrĩirio kũu atĩ nĩ kuo rĩu rĩ. Niĩ harĩa wega wakwa nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mũrengo wa mũndũ o wothe, niĩ ndĩ mũrengo wa mwananchi. Independent thinker, niĩ ndiĩciragĩrio nĩ ndĩĩciragĩria. No wewe mũrakaru? Niĩ ndĩ mũrakaru mũno mũno makĩria, na kĩrĩa gĩtũmĩte ndakare nĩ othe arĩa me nja wa thirikari na arĩa me thirikari-inĩ na arĩa maimĩte na arĩa maraingĩra. Nwanyita gĩtũmi nĩ kĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa kĩratũma rĩu ũmũthĩ nĩ hĩndĩ kũrathũka rĩ, rĩu nĩ tũkũrathondekwo ciama bũrũri wothe gũtikũndũ ũtarĩ na ciama na nĩ right yo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. No thĩinĩ wa ciama iria ciothe ithondeketwo na irathondekwo rĩ, no iria ciarĩ cia UDA ũgwati ũrĩa ndĩrona nĩ iria ciarĩ cia UDA ciarĩ cia rĩrĩ. Niĩ rĩ ndarĩnjĩstire andũ 19,000 na mabuku ma UDA, nayo mĩkora ĩrĩa ĩngĩ rĩ ĩkũrĩa ĩkĩheo certificate cia nomination. Thurĩrai ũyũ pointera ũyũ na nĩkĩo igua niĩ thomeire siasa nĩ ndĩmoĩ, nĩkĩo ndamacengire ngĩkinya nginya harĩa mũico. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũmũthĩ twĩ nawe rĩ, twĩ na kĩama na nĩ cigũka nyingĩ, ciama ciĩ bado, ciama nĩ igũka siasa ciĩ bado. Twĩ na kĩama kĩa DCP na nĩ kĩraraunchirwo, na kĩaraunchwo rĩ ona kĩo nĩ kĩraendorse andũ. Nũngari nĩ gũkũrũgama Kiambu women Gĩcobe na nĩ gũkũrũgama kũna, nĩ kuga ndĩrauga endorsement icio rĩ nĩcio ciambĩte kũrakaria andũ. Reke ndengie Nũngari tondũ nĩ ngwarĩtie nĩ ũkũheo haha nĩ gũkũhe mweke nawe nawe acokie njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ we are political machinery, gũtirĩ ũndũ tũtoĩ. Ndauga ũguo tondũ nĩ njũĩ nginya gwitũ rari rĩ kwĩna atatũ marauga nĩ maendorsetwo nĩ kĩama kĩa DCP na magaposti. Ndirauga atĩ ndĩ cuba, no mwona nĩ ahotwo arora arathiĩ Jubilee arauga nĩ ndora rĩu nĩ ndaga kamweke. Ũguo kũrathiĩ na ũrĩa cikũrĩtie hĩa. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ andũ mekũrakara mũno tondũ ũrĩa twekĩirwo nĩ UDA rĩ kũpointi andũ rĩ marathingũkanire maracoka hau. Kaĩ Nũngari marenda gwĩtua matiranyita atĩ twathũrĩte Raila gũkĩra Ngoma na thaa ici me hamwe na ũrĩa twendete. Marenda gwĩtuguo hatirĩ atĩ ũguo tiguo kũrĩ nĩkĩ. Andũ aya mathingũkanaga o magacoka handũ hamwe. Niĩ ndĩroĩ atĩrĩrĩ, ti kĩama ndĩrahũra. Gachagua nĩ witũ ithuothe, ti wa Nũngari, president nĩ witũ ithuothe. Ũguo andũ aya nĩ aitũ. No kĩama rĩ ndingiuga niĩ nĩ gitũ tondũ niĩ ingĩ expect gĩũke na maũndũ marĩa tofauti ma rĩrĩ. Mheshimiwa Nũngari ona warakara atĩ niĩ ndarũgama ndĩ mwene kĩama rĩ andũ othe nĩ maingĩre kĩwanja. Ndirĩ mũndũ niĩ ngwendorse. Atiga kuga reke njuge atirĩ icio nĩ tũmaũndũ tũrĩa twĩragwo tũrĩa tũkarata. Nĩ karata gakoragwo ho. Reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ kwĩrwo na ciĩko. Mũndũ ũcio rauga nĩ mwendorse ararega kũrũgama aoke gwitũ kana oke kwanyu uge atĩrĩrĩ niĩ Kiambu rĩ ndiendorsete Nũngari. Nĩ ndĩraria Nũngari reke ndĩkie kwaria tondũ we waria ngirĩte reke ndĩkie kwaria. Botige ndikũgwetete andũ aya nĩ mambe marũgame nĩ gũkũhe mweke mũndũ aragia nĩ gũkũhe mweke andĩka kaũndũ kau rĩ nĩ kaũndũ akandĩka thĩna wakwa njĩtagwo independent thinker nĩ ndĩciragia na waingĩra kũrĩa macinani-rĩ andũ nĩ marakarĩtio nĩ ciama tondũ kĩama kĩa UDA nĩ gĩatũhenirie na noho tũroretio. Gĩatũhenirie na kĩ? Nĩ tũgũthura mama mboga, nĩ tũgũthura bodaboda. Ũrĩ wona ũmwe thaa ici rĩ Nũngari tondũ ũrarehe thĩna rĩ nĩ ũratuonire hau milenio na agency ona ũmwe ũrone harĩa mbere ũrerwo atĩrĩrĩ arutwo na kũu karĩ no ciama nĩ maina kama ndano ciama na thikĩrĩria tiga airĩtu anake me hau reke ndĩkie ti kĩama ndĩrahũra niĩ nĩ kuga ndĩrauga atĩrĩrĩ kĩama kĩa Mũrima ti kĩa Mũrima Jubilee nĩ ya Mũrima thikĩrĩria niĩ ndĩ wa Mũrima thikĩrĩria niĩ ndĩ wa Mũrima we wa Mũrima kĩama nĩ kĩa Mũrima no wambe ũnyite atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ tũtingĩkuo wana rĩngĩ atĩ tondũ mũndũ nĩ harĩa arabuata ũkaga point we mũcirũ teke tondũ ndaigua kagacĩra karĩa nauga nĩ ũrarũgama koguo ndũkarũgama na kĩama ũkarũgama wĩ an independent candidate nĩ twĩ kũraihu mũno
thaa ici tũkũndũ kũraihu mũno ndauga atĩrĩrĩ niĩ ndauga kiugo kĩa mbere ndauga atĩ Gachagua nĩ witũ ona hena andũ tũkoragwo nao matoĩ Gachagua na niĩ ndĩmũĩ no rata witũ nake no ngauga atĩrĩrĩ korwo no kũgĩe na wagĩrĩrĩku atĩ wagĩrĩrĩku nĩ ũrĩkũ andũ maingĩre kĩwanja matekũrĩa ndũ ũcio nĩ nĩ kĩngũre abathikĩrĩrie no ngari nĩ mweri nyanjũ no ngari tiwe ndĩrera ndĩrauga atĩrĩrĩ no ngari tarore teke tutarere no ngari thikĩrĩria ona tariga kĩama kĩa rũngari tuna ciama cigana mauti Kenya nyingĩ haya koguo o mũndũ ena kĩhoto gĩa gũtonya kĩama kĩrĩa kwenda no ndakae ndũ ũcio No nĩkĩ hena mũndũ ũrokire harĩa inenda borore ona taru no ngari rĩ niĩ hakwa kuma ngoro-inĩ yakwa piũ gĩtina niĩ nyendete no ngari piũ na niĩ ona wamũikĩirie kura niĩ ona njugaga atĩrĩrĩ ona kũrĩa guothe ndĩ na kũrĩa ndari na majensi kaba mũngĩathurire mũndũ gwĩtwo ũũ no ngari no ti ũndũ wake nĩ ũndũ wa mũndũ kũthura mũndũ tarĩ na wĩigĩrĩrĩku njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ ndũ ũcio rĩ he mũndũ ũtarĩ network ndarĩ plan ndarĩ anything no tondũ ũmũthĩ ũyũ ekuona nĩ Gachagua ũraria anyite kagoti nĩgetha Gachagua ũkarĩ gũtuĩke nĩ ũramũrora kana nĩ Uhuru kana no nwanyitwo ndĩrauga no ngari niĩ ti Gachagua ndĩrahũra ndĩrauga andũ acio rĩ mũndũ ũtokaga kũrĩa andũ rĩ nakĩo kĩama na nene a kĩama rĩ ona Jubilee ndĩndũcaga andũ rĩu ũkora ũcio nĩguo tũrorĩra rĩu tũrorĩra ũkora ũcio ona endwa endũcirwo nĩ usawa niĩ ndia endũcirwo niĩ twathire nomination ingĩmahota niĩ hati arũnda endũcirwo ũria kĩbeti nĩ ekire nomination awale wa usawa wahinyagia we wahinyagia nomination ye usawa andũ arĩa maneirwo certificate maneirwo andũ ona ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩaria ndeto cia DCP tondũ nĩ wa UDA ũmũthĩ ũyũ gĩcobe nĩ wa UDA tatamboruga rĩu werĩ ũrũ wake makĩrĩko nginde wa UDA eni ndathikĩrĩria rĩu kengũri tondũ togũgũ kwa nominations irĩ bukiuma nĩ ũgathiĩ gwĩkĩra candidate ĩtarĩ ya UDA rĩ UDA ndingiuma thaa ici ũkauma rĩ tondũ ingiuma rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ Kariara nĩ gũgũcokerwo gĩthurano tondũ nĩguo watho ugĩte kĩama kĩrĩa no itakĩhitha ndĩritũ niĩ ndirĩ wa kwĩhitha niĩ UDA nĩ ũrĩa wĩiguaga atĩrĩrĩ mũtumia ugaga atĩrĩrĩ nĩ ndohire kĩ nĩ ndohire mĩrigo ũrĩa wĩiguaga gũkũ niĩ rĩ nĩ ndohire mĩrigo na ndikenjerwo mbuĩ gũkũ nĩ ciana njetereire irĩkie ciĩke kĩgeranio niĩ njũre UDA he kahinda karĩa gakoragwo kaheanĩtwo nĩ watho twĩ hamwe ũngĩkorwo kĩama kĩrĩa wĩna kĩo ndũretĩkania tondũ watho nĩ gwĩtĩkĩrĩtie atĩrĩrĩ ũngĩkorwo kĩama kĩrĩa ũrĩ ndũretĩkania na ũrĩa kĩreka maũndũ rĩ either ume thaa ici ũcoke gĩthurano korwo kĩrĩ principle to kuma tondũ nĩguo kũratuĩka atĩrĩrĩ by the way I don't have a problem na nĩguo nũngari kũrerwo atĩrĩrĩ nouga kwĩna rĩu ta kĩama kĩu DCP gwatuĩka atĩrĩrĩ mũndũ wa UDA mũgima na wĩna principle na nĩetĩkanĩtie na kĩama kĩu abatie kũresign oke arũgame na kĩama kĩu nĩguo athukio no ti uge atĩrĩrĩ ta hiti wa mũtagania atĩ arĩ nĩ arakumia mũno kĩama kĩa DCP no nĩ arauga atĩrĩrĩ ngũikara tu to ngauga atĩ nguoha mĩrigo no onginya ĩndaima mũndũ ũngĩ mweke wa kwendia kĩama kĩu rĩu rĩ ndĩritũ hau no njokie kĩu nĩ gũcokia kĩu nĩ gũcokia no rĩu rĩ ndũĩ ona kũrĩ ũguo akĩrĩ ona raiti tondũ andũ arĩa nĩ agĩthurĩtwo nĩ andũ acio arĩ ona raiti yake na no gwĩbanga arebanga mũndũ ũcio wĩ hau noke mũcemanio wa kambĩni noke mũcemanio wa kambĩni egũkĩaga gũka nĩkĩ ndekũingatwo nĩ kĩama egũkĩingatwo na we nĩwe wateithirie kĩama akĩrehe andũ ndauga atĩrĩrĩ ndarehire andũ arĩa mamũthurĩte no gĩthono kĩrathiĩ mbere north gĩgwĩkwo kũrĩa rũkwararĩ tuĩke more practical nĩ njũĩ discipline wakorwo na mũndũ nĩ ota andũ a UDA magoka gwĩka kambĩni gwĩkĩra candidate wanyu kana makorwo magĩtigĩra kũingatwo nĩ kĩama ndigwĩciria no metigĩre kũringana na rĩrĩ ndũĩ ona no twakĩonire makĩkararia kĩama hĩndĩ ya impeachment hĩndĩ ya finance bill makarũgama na Wanjikũ rĩu ndũĩ kũrũgama na Wanjikũ wake ũrĩa arenda ndĩritũ kĩũria kĩu rĩ ta njũria niĩ njokie tondũ nĩ niĩ kĩnjĩgie ũguo ngwĩre atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere kĩrĩa kĩgirĩtie niĩ nyume UDA nĩ tondũ ndarora kũringana na mũbango wa maendeleo tondũ eka ũndũ ugire kega mũno twathurirwo andũ 6 kuma president kinya MCA
no mũndũ he maũndũ marĩa tweranĩire ta thirikari ya UDA na mũndũ kĩũmbe na he marĩa wereire andũ ta mũndũ kĩũmbe. Niĩ nĩ harĩ maũndũ ndereire andũ akwa a Kariara na maũndũ mau mamwe nĩ hingĩtie na mamwe ndihingĩtie, na ona kũrĩa itahingĩtie nĩ thiaga ngona andũ makĩnjũria ciũria, andũ makenda kũmenya we nĩ watwereire gũkũ ũũ na ndwĩkĩte. For instance, kũndũ gwĩtagwo Kĩganjoro kĩndũ nderanĩire thitima ndirĩ ndatwara, andũ acio twacemania Gatũra no nyonaga makĩndora na maitho mangĩ. Andũ a kũndũ gwĩtagwo gwa Kĩgondonyo ndamereire maĩ nditwarĩte, twacemania Ndũnyũ ya Cege no nyonaga makĩndora, tondũ nĩ kĩĩranĩro gĩakwa nao atĩ nĩ ngamahingĩria ũguo. na no onire thirikari-inĩ. Rĩu rĩ ngwendaga gũkũria kĩrĩa kĩragiria nyume wa njĩra, ingĩtuĩka ũmũthĩ nĩ ndaresign between kũresign IEBC ĩthondeke gĩthurano kĩerũ, na nginya IEBC ĩyo yenyewe ti organized thaa ici tondũ ona kamĩcina gũtirĩ. By the time IEBC ĩgĩgathondeka gĩthurano nĩ kuga nĩ ndatuĩka unfair kũrĩ andũ akwa Kariara, tondũ gĩthurano kĩngĩgekwo magĩe na MCA ũngĩ kana angĩcoke na kĩama kĩa DCP kĩu ndĩrenda kũingĩra rĩ, nĩ tũgũkorwo tũtete mahinda, na koguo maũndũ marĩa ndamereire rĩ ndikũhota gwĩka. Rĩu nĩ ũrĩa wĩiguaga atĩrĩrĩ iriaga na mbugi ona kũrĩ na ũgwati. amba ũrũgamĩra hau ta tondũ ndikwendaga gũkũruta igũrũ rĩ ũreke ta gũkũria nini tũgĩcokere tũkwaria ũhoro ũyũ wĩgiĩ empowerment angĩkorwo nĩ mbeca irahũthĩka rĩ hihi no ikorwo ikĩhũthĩka na ciĩranĩro iria wakorwo wagweta ĩ tondũ kwĩna empowerment irakĩrwo rĩ no kawarũga kĩrĩa ningĩ gĩa kĩama ngũkwĩrĩte ũkandĩka nyandĩke ũgathiĩ ndĩcige ũkandĩkaga ciothe wacoka mweke ĩno nĩ university rĩu ũkiuga tũkĩrĩkaria thaa ithano ĩno nĩ university o kaũndũ ĩndwona onaniĩ ndwona no ndĩrandĩka no tũrandĩka o mũndũ nĩ athiĩ ona mũthuri wĩ kũrĩa wĩtagwo Kagimarĩ wa Naikuru ũsapotaga ministry ciakwa aranjĩra onake nĩ mũrakaru tondũ nona nĩ ahotaga kũni support nĩ kũritũ atĩ thĩna maũndũ maya no maiguire thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmwe na tũrũigire atĩrĩrĩ twarĩkania nawe thaa ithano thondekai imũrĩ cianyu kũrĩa matũũra-inĩ mwarĩrĩrie andũ aya atano kuma ngavana gũikũrũ koguo nginya MCA acio nao rĩ marĩ na manifesto ciao nĩ marie cia national ũrĩa kũhĩtanĩtio no nao o ene rĩ nĩ atĩa mũndũ ũcio oigire tondũ twĩ midterm twatikaria kĩndũ mĩeri mũndũ ũrũgamaga twatikaria kĩndũ mĩaka 2 na mĩeri igana gũtara kuma nginya mweri wa 8 rĩ nĩ mĩeri 8 coke mwaka na kĩndũ gũtikaria mĩaka 2 na mĩeri igana ona twĩna Masai Nũngari twĩna Honorable Jeremia Gĩcobe Mbatia makũrĩa mwena wa Kariara na ningĩ twĩna mũthuri Peter Njau mũcirũ kuma kũrĩa mwena wa Rari tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya ũmũthĩ tũrenda kũigua ground nĩ andũ marauga atĩa nĩ arakaru kati arakaru kaũndũ kamwe ndona mũkĩrwo atĩrĩrĩ mũthuri ti Mbatia akorwo mũrĩama mũrizaini ona tũkĩrĩ ready ona nĩ matũingĩte nĩ marehe atĩ tondera Raila Odinga ekire 1997 nĩ marehe IEBC hĩndĩ ĩyo wathiaga wanu Odinga rĩ athithomire kĩama gĩtagwo LDP akĩresign agĩthiĩ kĩwĩra na agĩthurwo nĩ ũhoro wa ma angĩkorwo na inyuĩ atĩ nĩ mũkwenda gwĩkĩra democracy ya bũrũri ũyũ ona inyuĩ mũkiume mũrũgame nĩguo mũgĩkĩre nĩ marehe IEBC tũcoke gĩthurano haya tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya andũ akwa mambe maheo tũmaĩ makĩnyue mehokeo tũmaĩ nĩ fresh tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana.
Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory. We promise we deliver. Ino amenya mwene nyumba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia agũtũmagĩra message agĩgwetia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ hakuhĩ mũno na bara na o plot na title deed yayo warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru-rĩ nĩ tũthiĩ mũndware ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Kwegera nyitana guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *287#. Eni tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ. Mike Jenga ndiũ kana mahĩndĩ ma ngamĩra nĩ maragũkinyaire rĩu ũkorwo ũkĩnyuaga thubu nĩguo okay good okay nice na njũĩ nĩ ũkĩthiĩte wega atĩrĩ Mase we nĩ wenderwo ndakũhatĩrĩria kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩna empowerment ndakũria ũrũ ĩgĩ empowerment ngũkũrĩtie ũrũ ĩgĩ empowerment ngũkwĩra tũmaũndũ tuothe wandĩke tu andũ gũkerwo atĩrĩrĩ kũringana na kĩama either kana nĩ kĩu ta rĩu rĩ ndirerwo ona mũta kũrũria na kĩama nĩ ũyũ ũguo ona ndiũĩ haya no ngũtarĩre ona akawa mũcoma ngari na kĩama nĩ ũyũ ũguo ona ndiũĩ Kĩmani wangonjirie na kĩama futuristic party kũratuĩka atĩrĩrĩ gũkũ kĩrĩma-rĩ ciama nĩ nyingĩ ndacitaria Ngai irakinyira ngakuĩ ciama 20 kuguo icio ti kĩama ngũciria nĩ atha no rĩu kuga atĩ kwĩna empowerment na kwĩna kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩguo tũhote kũgeria atongoria arĩa marauga nĩ amwena wanyu-rĩ na DCP nĩ ararugũririo-rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Joyfrey wa Gachagua-rĩ IBC yathondekwo reke tũmone magĩritiga wĩra ũguo ona mũthenya nĩ ũndũ wa ũrĩa metĩkanĩtie na kĩoneki kĩa mũthuri ũcio na kĩama mehere thĩinĩ wa UDA mehere thĩinĩ wa Jubilee nĩguo rĩ ndagakorwo ena andũ
hihi tore kurerwo ndateithirie andu no macokire kunjinga ta mbunge itugo niguo kwa twakati kugaka atore ndateithirie ni akaigua akemateithirie nduyanyita mundu uguo akauga ni muguthurira uyu nungari wakwa ri nĩ wega tondũ ekire tondũ arĩ loyo mageria kĩgeranio kĩa mbere rĩ nĩ magerio na kũresign rĩu rĩ no marauga gũtirĩ na thĩna IBC yathondekwo merĩndĩ tondũ na maendeleo mau matirona nĩguo marauga no akĩrĩ ena right ya gũikara thirikari-inĩ tondũ tiwe ũyũ tiwe nĩ Wanjikũ wa wodi ĩyo yake nĩwe mwĩrĩte ikara hau kĩendia kĩama unless gũkĩendio nĩ aspirant kĩama kĩa Wanjikũ already makĩrĩ nakĩo gũtirĩ mũndũ rĩu ũtũtoro kĩama gĩtiendagio nĩ andũ arĩa marũgamaga ũtoĩ ũhoro wa DCP na rĩu rĩ siasa cia Kenya tũtigwĩthi biũ tũkĩaragia kuuma mweri inya nĩ kũgũrũkia rũkũngũ nĩ kuga DCP skiza ground ũgathikĩrĩria na nĩyo tũthikĩrĩirie na njokerie mheshimiwa Peter Peter rĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ wa mbere niĩ ngĩthiĩ gwĩ Gachagua ona ndiĩ kũndũ agathondeka kĩama no niĩ ndĩritũ nĩ ndĩ pain ya rũrĩrĩ rwakwa na nĩ nyendete andũ aitũ na andũ aitũ nĩ moĩ nĩ nyendete andũ othe na nĩ nyendete rũrĩrĩ rwakwa na andũ aitũ no horo ũcio nĩ wendete nĩguo matuĩke ũhoro ũcio nĩ ihie tarĩu ona nĩ ngwendete mũno rĩrĩa wĩ haha hau he gũtaũrwo ũndũ ũngĩ mona rĩrĩa wĩ haha kwĩ mũndũ rĩngĩ ũtakenaga niĩ nĩ thũire andũ arĩa tũhũranaga you know mũndũ wothe harĩa rĩ nĩ njiguaga nyendete andũ aitũ na rĩrĩa ndonire mũthuri witũ nĩ athinĩkanio na nĩ twarĩrire mũno niĩ nderoragĩra maũndũ macio ũguo ngarigwo igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe mathĩna marĩa mothe twĩ namo ũndũ ũyũ nĩguo waheo priority mũthuri atwarwo kama ndagĩka na maũndũ maingĩ mũno matũhinyĩrĩirie ma goro na ma bata mationagĩrwo mweke mũthuri ũcio arĩ na raiti ya gũikara hau nĩ ahũthĩrire indo ciake nĩ arutire wĩra mũnene wa gũtwĩra tũthure mũthuri ũyũ koguo rĩ niĩ nĩ ndaiguire ruo nĩ thũire betrayal mũndũ gũthigana mũndũ ndacoka ndatara mĩhĩtwa ĩrĩa president augĩte na nĩ ndaugire atĩrĩrĩ nĩ ngũnyitĩrĩra niĩ nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ ũmwe wa kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ wathire mbere ya aingatĩtwo kana ataingatĩtwo niĩ ndathire aingatwo ndwĩrwo aingatĩtwo makĩrĩ thirikari ataingatĩtwo marĩ thirikari no nĩ mwarĩ ndũgũ hĩndĩ ĩyo ĩni lakini ni ndakendagia Ndĩritũ Gachagua ndũngĩririkana twĩna gĩthingithia nĩ ithuĩ twendirie kĩama kĩa Mwangi wa Kĩonjũri Nyĩrĩ gĩtagwo GNU ndĩ mũtambo-inĩ ũngĩ nguno na gũgĩkwo by election kũu ona kĩkĩronjwo kũrĩa Othaya rĩu family ĩyo niĩ nĩ ndĩmĩũĩ then ũcoke ũririkane deputy president Rigathĩ wa Gachagua arĩ DO gwitũ na he karũgano ndiũĩ kana nĩoĩ ciana ici njoyaga rĩ ndĩrĩ ũguo ndĩrĩ gũkairĩtu kanini rĩ ngĩhe ciana ũraro kamũkawa ndandĩkĩtwo rĩ mũru ngona tũhĩ tũtũ tũkomaga nja rĩ rĩu nĩ anake reke tũkomage gũkũ thĩinĩ he kumbe ithe ndiũĩ arĩ na business ĩrĩkũ agĩũka akĩnyita ngĩnyitwo atĩ ciana ciake ndute tondũ ciana na atumia mendagia mbembe thoko ya Limuru rĩ mataga twana tũhĩ twa nũngari mauka makĩnjuria tũhĩ tũrĩa ũheaga gũkoma na tũtũ nĩ tũhĩ tũnini rĩ tũtithi natuo kũrĩa orokara tũthomage na tũrĩithagie niĩ twana Ndĩritũ ngĩoya rũrĩrĩ ndanjirie gũcokereria tene niĩ ndanyitwo ndatwarwo kwa DO nĩ thigari cia DO twaheo Land Rover orokara kũgĩra twana tuoka twakinyirio ũtukũ rũcinĩ rũrũ rũngĩ nĩguo twagĩciraga na DO hĩndĩ ĩyo nĩ Rigathĩ wa Gachagua na nĩguo twagĩthire kũrora research gũgĩkorwo ciana icio nĩ thĩna watũmĩte ciũre mũthuri ũcio nĩeragwo andĩhe no igwe nĩ twarutania hau mũgũnda witũ wa Gĩkabũ na Buti nĩwe watũmire aciari aitũ makaheo title deed na mami witũ tondũ nĩ wa Inooro nĩ njũĩ nĩ arerorera na andũ a Gĩkabũ na Buti tondũ nĩ warĩ na thigithigi kũrĩ kũu igua Gĩkabũ na Buti koguo no akĩigua nĩ ndĩmũĩ
na riu ha ciama ri hau riu endagia mundu wa kiama kiao ri ni undu ucio ndungiaga tondu ekaga uria agiriire gwika royalty na kwendia kiama giake koguo ni riria ndonire ni athinikanio ni ndaiguire uru tondu ni rindi no amenya thirikari yaingira ni nda acceptire ngiuga atiriri acio mathurwo nio Ngai arendete makoro ite-ini and I moved on riu ni ngithi na Rigathi wa Gachagua ri ndathiaga tondu mundu uyu ri kwanja kiria giatumire arutwo ri arutirwo ni undu wa ruriri ati ni atwendete niki etagwo mukabira ni agirie thoko ya marigiti imomorwo niuga taxes ni icio ni nditu muno kuri andu akwa akuire ni undu witu ngiuga atiriri ni ni ngumunyitirira koguo ni ona ngimuma thutha ri ndi kundu gukauma kiama yani yoge kaimo nomination no kuiganira ngaiganira ndugathi kundu kungi ni reke ngwire ndwi riu hindi kungikinya gukinya ndwi ni tugathi nomination ni kega tumangurie kiuria kiu ati no erutira uguo ni kyo ndakuhe mweke watuhe rugano ru ngothe no ni gwakinya kuria gwatuika atiriri ni kuringana na survey ndo cia mana cia ikithagia survey ciacio mugacoka ta Jubilee meka consensus twathikana kwera gwati gatagati-ini kanyue riri tuona tari umwega kwanyure ni mukio nominations actually ngwiciria UD ni yageririe ukirora ni mageririe uria no ni mekira nominations kuringana na ndonire no iroti no ngari no thame kiama kiu riu kungikinya hau ri ndwihe uria tukakiaraniria ndwi andu ni kwaraniria maranagiria ndugatiriri niwe rotiwe ingiroti nie ri ndwi o mwene kiama ni ekunjira atiriri tuonona no no tuwe wauga ni ground ete cikire cia andu etio magaji ni cia rume no ngari atagwe rotire ona kana we rotire ndukuruga mumenere thiurugame gitikena kia bunge thiurugame kiwe tiga kiwe thiurugame gia senate na ni mwene kia mawakwira no ucenji uria wendaga riu ri no mundu ni aragirio to gutire mundu tataragwo na riu maundu mau mangigoka tukandirio namo uria magoka no tige kwendera kiama gitu uru riu akenjira ndagikwendera kiama kinjira gutire mundu oendozitwo ona ni araugire wega ni kiuria ndakuria hypothetically ndakuria atiriri taruwe ni njui kiama ni njui giti kiria wendaga ndu ni njui no ndauga atiriri kiama ni kiarora no riu gitire mundu anjira arenda kuhurithagia na Gachagua ndungihota kunjona nduri wanyiri kwanja ndukwe wakenjera muno no ndwe ni kuga na tutire turakironji niki mwabambikirio na tutire turaronji kiama no wega na ronji ri ona kitukinyuki turania atiriri muciro kiuria ndagaria kuyuria ha maranege na maundu maria merire andu na no igwa ona ni ajira ndare wa azimio na ndirareka ndare na kwanja ri before thikwe pitari kwina muyuthi twina Wanjiko wa Thiga umwe ti umwe tona iretu au ona nakitarora wega uhoro ucio o mwena yuthi na riu ri gutire ndi tungikene ciana ciothe no mwaka akona muciari wa kugaga kana tiguo of course na kiama kiu gitu ri ndungicoka wone ni national wide no wega nonire twina mathai nonire twina wigatiriri tutiahotire urakona ndire tutiahotire kumuithirania wega tukamuithirania no ndugwa mweri 4 na ngakoroka na tugatumirwo nguni atiri gwetu kugagae no ithuĩ wĩra twarutire tukĩrĩkia icio tondu ndiarĩ ho icio nĩ mũrĩaria mwenda kũrĩa nja ũngĩrora mũthuri ti Jeremia na Peter rĩ kwĩna ũhoro wĩgiĩ empowerment na inyuĩ nĩ nyumũkĩre kũrĩa matũũra-inĩ na ndacitara nĩ ndera producer wakwa andorera haha njĩra atĩrĩrĩ okay to wega wa mbere nĩ wenda kĩama kana ndũrenda IBC yoka no resign akorwo wĩ mũteti wa ma tukerwo atĩrĩrĩ deputy president rĩ ndarera mũgweta no nĩ twerirwo Rigathi eherarĩ nĩ gũkire Professor Kithure Kindiki rĩu tũkũria atĩrĩrĩ arĩa aretĩkĩrĩka na mũkũnjĩra kũrĩa mũrathiĩ ground rĩ aretĩkĩrĩka tondu Rigathi ari kuo miaka 2 na ngũciara miaka 2 na kwa ngũciara kuo rĩu mĩeri 6 hihi mukima compare ari araiyũkio tu kwĩna empowerment urona irathiĩ na mbere ici rĩ nĩ ciake nĩ coketie ground kũrĩ mwena wa thirikari tondu tuona make focus small scale traders SACCOs women groups
matiganite ate makiuga atire ni kweraine hari UDA party commitment hari grassroots economic empowerment ile nyue ngwiciria mwakiranagira South Gatondo South ngwiciria ni kuraceretwo ira Kiambu County ira deputy president ararego ngwiciria ni kuria gwa Kagombe Naivasha ngwiciria Nakuru County ni kwari na empowerment eyo Kirinyaga Central ni kwari na nyamuteo 40 women groups marikuo Kigumo Murang'a County marikuo Imenti North Meru ona kwanyu Nyeri kuri kuroko yeni Nyeri gutioketwo haya utiathie ndero nende gogokwo ni kwari riri mathira ndaririkana mathira Kibibiri Nyandarua among others hamwe na mathira kuri Nyeri ati ici ni initiatives irekwo muciro mwena Jeremia ati cia gucokia kiraniro kia anongari ndio mari thini wa Kenya Kwanza nirakirite impact atiriri ndirito kirenda utinda no kuria ndirito handu ikaraga kuririkanagia nginya turirike aya ndirito for a moment hĩndĩ ĩrĩa ngwarĩtie rĩ he handũ ngũkinyĩirie ndakwĩra economic empowerment ĩrĩa tweranĩire rĩ yarĩ kĩ he kaũndũ nginyirie ũngĩhe ndagĩka ĩmwe ngwĩre tweranĩire kũgũithia magoti ma arĩmi a macani tukiuga gwĩkĩra cherry fund ya kahũa nĩgetha thathaitĩ cia kahũa rĩ cionage kwa gũkomba mbeca cia raithi tukiranĩra nĩ tũkũgũithia magoti ma import boda boda nĩgetha andũ arĩa mara import nduthi rĩ ciũkage na bei nini tukĩingĩra thirikari-inĩ I remember very well nduthi yaumaga ciringi 107 nginya 115 dayuni kana samwe niguo ndirikanaga njamba ya boda boda yaugĩire Gakoigo na president akiuga rĩu maingĩra nĩ egũikũrũkia thogora ũcio ũke ciringi 70 tukiuga iria tũgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo minimum guaranteed returns nĩgetha mũrĩmi yure kana ĩkĩ akarĩhwo ciringi 150 he rita ĩyo nĩyo economic empowerment eke ngwehereria mũgoko macio mothe ũrauga matiĩkĩtwo economic empowerment just a moment economic ĩrĩa tweranĩire economic empowerment ĩrĩa twerĩire raia rĩ mũraia nĩoĩ na nĩ araririkana no rĩu rĩ nduthi ũmũthĩ nĩ 182 magoti ma macani ũmũthĩ nĩ 45 ciringi iria kwĩ kũndũ rĩragũrwo ona rĩtakinyĩtie ciringi 40 rĩu rĩ wacoka wauma hau weta andũ wamera o economic empowerment yatiga gũtuĩka nĩ ĩrĩa ya kũgũithia magoti ĩrĩa ya kũgũithia bei ya nduthi rĩu weta andũ kĩgumo woya ma MCA wamahe mũndũ 100,000 mete andũ kuma kũrĩa rũgongo Kinyona maikũrũke nginya Kĩgumo ũmatũngithanie kĩharo moke ũmere o gĩkundi gĩũke andũ 100 andũ gĩkundi gĩkaheo anarĩ andũ 100 makaheo ciringi 100,000 andũ acio makagayana makainuka mũndũ na ciringi 500 na ũrĩa kũinuka nyingĩ mũno akainuka na 1,000 rĩu ngũrie mũndũ ũgĩtwo Nderitu mokire tondũ atĩrĩrĩ nĩ merirwo kwĩna mbeca moke kwĩna mbeca iroka kũheanwo empowerment mekwaga gũka nĩkĩ na mena thĩna moka rĩ manengerwo ciringi 100,000 economic empowerment ĩrĩa twĩnayo rĩ hau atĩrĩ economic nĩ rauta wĩra kandi rauta wĩra maũndũ merĩ wa mbere ndĩngĩruta wĩra tondũ ti economic empowerment nĩkĩ kĩu nĩ kwaka andũ ũgeta andũ yes ũgeta andũ agĩkundi ũkera MCA ta rĩu niĩ gwakwa ngero njokanĩrĩrie ikundi cia andũ 100 njoke na ikundi 5 na ngaheo mbia cia kũ make sure nĩ nda facilitate nĩ kũ facilitate kũ mobilize kũ facilitate ta rĩu ingĩkĩaria itekũhenania ma MCA mothe ma Kĩgumo ũtakĩrĩ ũtaheirwo 100,000 cia kũ mobilize nĩgetha marehe andũ harĩa Kĩgumo koguo ta ndirihĩra hau nĩguo tũthiĩ kũrĩ mũciro koguo woiga nĩ kũhaka andũ onaria kũhaka nĩ rateithia ti economic empowerment nĩguo ndĩrenda ona tũranĩtwo nawe we ũramba kũmĩta economic empowerment ti economic empowerment nĩ campaign ya kũhaka andũ kĩũria nĩ kana rĩu njokie gĩaku nĩ ĩraruta wĩra gũtirĩ ũndũ mareka tondũ andũ nĩ moĩ ũrĩa merĩirwo na andũ no menya ũrakararia kĩama gĩaku kĩa no but nĩ kũrigwo ndĩrageri gwetha ciugo iria itangĩrakaria andũ
no ndenda kuga it is nonsense. Atiriri muciro na ikutuga mwingi ona guo kire mwega ito tutaguga auga kuna maundu maria marĩirwo na ndathoma economic empowerment ungirora ici ciothe ri of course no kora kihuthika mbeca economic empowerment handu maruga economic empowerment ino ri ni ya kwendia kidiki a thirikari kirema tondu muciro ndu maruga ati economic empowerment ici ri iragwikwo nja wa kirema niki turaikora higaca gwa kingatirwo tone mukabira na acokaniria kirema ri irekwo kirema ciake hihi aikorwo ni maundu national kana hihi gucoka ciekwo bururi wi wothe muciro gwenda kuga bwana Nderitu karata karia gakoragwo kuga siasa ri kandu kuriganirwo thikũ igĩrĩ ri ni koru muno na nikio ndakwa nie ndire mwena wa mundu ndauga atiriri maingĩra othe ri ona Gachagua a impeachirwo ni kunyitithania kirema uguo na Kindiki ari impeachwo tondu onake ndanyitithania kundu gwitagwo western kana kundu guothe wa mwega ta wa muru njuge atiriri empowerment ici cituraciragwo iria na tauni ndire magairia nie ni ma ng'ombe nie ndi gwitwo gutire kahua na andu matue kahua ni gatu gutire macani matura matuheaga ndeto icio cia nako kari ona hau tu matura mathia matwira ati turenda gukiria ici turenda gwikeno kamatangia ba meke undu uria muingi urenda ndiraugire hindi ngi ndauga atiriri ha na ndirauga nie nditinda na ndigihithaga ni matinda magituhe ndeto cia bara ati bara ni irakwo ya highway gutire handu mwana inji ahuthagira bara iyo ya highway ona he mundu utari woka Nairobi kuma gwitu gicagi utari woka guku bara ici twi guku thiini ri waingira kuri andu mari magari turega gwakwo niki tuture twiragwo ati kwina empowerment ciroka anga cia youth nio magatongoria rucio na no igwa no ngaria kiuga maraheire andu atatu out of 50 something million angikorwo thirikari ino na andu aria mekuo matigotoia maiyo rita riri ni metikire thaici okwa ni ciama ciothe ciroka reke milioni na Gen Z na wakuru aciari tukorwo twi 50-50 nigatha riri tutikana maraumu umuthi uyu ri ungiuka Nderitu we ukorwo imuno we mukuru njire atiriri riu twecie tuguthura no ngari atugoithie ningi ri okai gutira na empowerment araturehera ri tukoiga ni watureheire nituheo time ona ithuĩ rĩu turehe Gen Z cithondekere kĩama kĩao itwa methondekere ona matiramenya mena ciama ciao ndakurie gwakwo na crisis 2027 ya gĩthurano nĩ andũ kũingĩha mĩbangĩro ya twĩbangĩte rĩ nĩ ũhoro ũthiragira itherũ-inĩ wamoria tondu tarũ ibaba itu ndoikaine no cio ngĩmekwo ati tigana gaka nĩkĩ karauga no maũndũ marĩa twĩbangĩte rĩu ti cia ũhoro wa ciama no ngenda kũmenya ti ũhoro wa ciama cigũka nĩ maheni marĩa tũhenetio rĩu ngauga atĩrĩrĩ gutire mundu ni ndirahura tondu ithuĩ tũrĩ Mount Kenya ndire mundu ingĩnyitithanio tutararia ruga ĩmwe no angikorwo ni gukorwo na wĩigĩrĩrĩki wa maundu mothe wĩigĩrĩrĩki wa maundu mothe nĩkĩ ithuĩ tũtirabatara tũke twĩrwo atĩrĩrĩ tũtirabatara tarĩu nona gwitũ ũngĩthiĩ kũrĩa rari nĩ kwagire andũ a kũmatetera andũ maheirwo mĩgũnda kũrĩa Kinari na nũngari no arũgamaga kuo kuma hĩndĩ ĩrĩa Moi arĩ kuo nginya ũmũthĩ matirĩ maheo taito nginya ũmũthĩ gũtirĩ no nĩ mathuranaga Kindiki ni athie kuambia mehe taito thaici oneheria Kindiki akirwo uraheana empowerment yombirwo ri nĩ mambire so no anga mathuraga ng'ombe mathuraga andu acio kai matamateithĩtie ĩtondũ tauge ndũ thaici ri andu guku marakuga nginya hakuhĩ matoke guku makiuga nĩ tũgacemanire thĩinĩ o mĩaka ĩtano kĩo gĩatũma ngũria atĩrĩrĩ mathuraga andũ kana ng'ombe tondũ ndakũria atĩrĩrĩ maũndũ macio ũragweta Kindiki ũkĩamateithie ri andũ aya mathuraga thutha wa mĩaka ĩtano ri makorwo marĩ aki itondi ndaigua ati kwanyu ati ndikwa guthurano twacemania na mundu mbwara njira gwitu gutire rami ndamuria gwitu ni kuri gwitu guthuranagwo na ndoko nwanyite ni guturania ati nire accountability muciro ikwambiriria itondo andu maruga ati ino thirikari ndeneka icio ciana korwo ho ihindi yo kuma hindi yo wakorwo tauna gweta hindi ya Duati no tonde kumenya hindi yo Duati ari MP ni atiekite Kennedy ekite atia wa ukorwo tutayaga mahinda ona mena na icio hatiriria marakara na romena ati tu ndirenda kweheria ng'ania niguo njokie ng'ania ta itura rimwe ndiragwo maugire atiriri tugute ndagitari tuthure munyongoro niki niguo ndagitari ari airuka menya turari arakaru kindu kiria ithuĩ tukwenda tucenjie ri thĩinĩ wa Mount Kenya na hecimu ane megwĩtĩkanĩria na niĩ
tweherie horo wa mutitimurano ucio ukoragwo kuo umuthi uyu ri woria Nũngari kana ngirega ati angieherio haria erotu ni gwa support mundu ngikana no arakare auga ndangirakara no ni arang'otha hanini no niki kiratuma ng'othe tondu vision yake na mission enayo kwa jajino ugate ngenda kema kiao ndagirire gutinio hau no ni mwariririe ndagirire gutinio ni akinya haria hagirire andu mamuthure kuringana na wendi wake uri andu marenda no thina ni uyu wakwa point andu kiama kau ni tikiama ndirahura na andu mathikiririe tondu kwina UDA ya mikora kwina Jubilee no ya mikora ningi niguo kakingi na mwina munyaka tondu mwina mundu royo witwo Kibeti ni uramurora kuu muno ni aroraga andu uria guthia muno nyambe ndimwire o mundu gwitwo Nũngari thiini wa gwitu rari raisi no uria twibangite ndirari na andu Gen Z na niĩ rĩrĩa makire mũno ndĩ no yore mu Gen Z ndĩ Gen Z na millennium mana ndakwĩra pio mbere ya Ngai na nĩnjũĩ nĩ maranjĩrĩra ndĩrarĩ na andũ 200 na nĩ handũ manjĩtire na arĩa metuaga broker cia siasa tondũ nĩcio tũrenda kweheria rĩ makiuga nĩ maramarĩria andũ nĩ mang'othire na ciugo iria ndĩramathikĩrĩire na ũrĩa maroria rĩ na ũrĩa twaragia marakiugo makauga atĩrĩrĩ tũtigoke kũpointerwo mũndũ ni twambe tuheo time tuone kana twina hakiri njega cia kwirehera andu ithuĩ ta muingi turehe njaũ na turehe nderitu na turehe gicobe na turehe Nũngari mundu rogetuka na nitubaheni reke ngwire inyuĩ mureka atirĩrĩ andu a me thirikari-inĩ na hau niho tute kuiguithania Nũngari twĩrũmwe nawe tondu ndũrĩ thirikari-inĩ gicobe me thirikari-inĩ mutingitinda mũgĩtũiguithia thirikari-inĩ njũru muiguage ũrugarĩ mwĩ kũu thĩinĩ na nĩwe ũramũrĩha mũcara umai inyuothe mũke tunyitane tũithuothe tuge thirikari-inĩ njũru kwĩna gũkũ no mũtingĩtwĩraga atĩrĩrĩ ngari saini 2027 murie mukaheagwo payslip na ithuĩ tũiguaga hoja tũtikũmũteithia kuga thirikari nĩ njũru nĩ tũĩ nĩ njũru no na inyuĩ mũke tũmbanĩre thirikari twĩnjia twĩkĩrie na tondũ Gen Z nĩ mũgwetetwo mũno tũyaine mũno tondũ nĩ njamanagia na ciana ici thĩinĩ wa ma universities na mĩreni na nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ mũtikahũthĩrwo inyuĩ no inyuĩ mũĩ mathĩna manyu ona inyuĩ no mwĩbange uria mũngĩbanga mwena capacity ya kwĩbanga nĩ njũĩ nĩ mũrĩ ũrĩa tũcamanagia maũndũ megiĩ tekinoronjĩ nĩguo tũikĩrie rĩ waria ũhoro wĩgiĩ kahũa na ndarora ndatũmĩrwo haha ndona gũkũ mũratira mũkiuga Morima urbanization continues ĩkĩhũraga ũhoro wĩgiĩ kahũa ndiũĩ kana nĩ ũĩ Nũngari kwanyu Kiambu yerekeire lose its 5th position to Kericho. Nĩ Kericho nĩ handĩte macani na njĩra nĩ handĩte mũno kahũa na njĩra nene. Kiambu in 60s and 70s and 80s held position 1. No thaa ici rĩ nĩ namba ĩmwe no. Namba ĩmwe nĩ Kĩrĩnyaga, namba 2 nĩ Nyĩrĩ, namba 3 nĩ Mũrang'a, namba 4 nĩ Kiambu, namba 5 nĩ Kericho. Rĩu Kiambu yerekeire nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa ũhoro wĩgiĩ urbanization. Kuguo ĩndĩ no tũratira tũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ kahũa rĩ na ũhoro wĩgiĩ macani rĩ wa gũkorwo hihi maũndũ marĩa marathiĩ magĩcenjagia kũringana na economy ĩrĩa ĩkuo. Twĩna mũndũ wĩtagwo Masai Nũngari, twĩna Peter Njau Mũcirũ na ningĩ twĩna ona boy Jeremia Gicobe mbati tũkomba gũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraikereka ritũ rĩa mũico kuma haha gũthiĩ na mbere ritũ gũthiĩ atĩa tũkĩrie tũgĩcokeria. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price.
Njitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumite mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha Girigiri Embu Matu na Makuyu Manaja Ewama Properties Limited Muthingi wito ni kwihokeka ukai mugure. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We, ni weo. Yedi koi. Tia kuhenia. Ikarathi. Na nejwe ni uramenya ndeyo. Ni tugicokereria ikereka rito ria mwisho atiriri nongari uteke tuke riu siasa ni cioka either kana we nominated kana wahotana ta mutumia ri tari andu aya itu tondu gutuikaga mutumia na rugama na tukagirio maundu marito muno ni maundu mariku ucemanagia namo against arume matoragio kana moragio warikia tu either kana MC wetia gite gia siasa ni maundu mariku mogeragera mutumia nä ageragira maundu maritu tondu no amenya no uri huthio nä arume kaundu kau taruo na indo twari MCA nominated ri arume anga matire ma accept utongoria wa atumia nä twakähuthagio muno no tugakĩyũmia ati kuria bunge ringi nä kwirwo rehe cai ucio ni maundu maingi no riu ri kumataga riri principle ciaku na riu ni nona ni ngikoretwo industry ino nginya ino itagwo ya celebrity kufataraga na musimamo waku na principle ciaku ati ni kuri muhaka utangikira tondu mutumia not even in leadership o haria hothe mutumia akoragwo nginya wabici-ini nginya masi uratu safu nginya ciothe producer na ciangi othe ni ucemanagia na kawirano keho mutumia ndari akinya haria agirire gukinya no tuging'ang'ana ni gwika tau ria mureka campaign ri uhingaga campaign ciaku mathaa mariku ni mathaa maria utakiragia hingaga thinashara na no gukora tariwo na thimu ni ukuhurirwo nginya thaa 6 thaa 5 na icio ni ukuoya ndungioya tondu riu ora ndugigikomire ni ukomire makiria ona ni undu wa utungata uyu ndutaga ni gukoragwo na muhuthanio no riu no muhaka tondu no muhaka niguaga wina undu ucio thiini waku ri no muhaka wiyumie ni wira muritu muno hari mutumia kana kairitu karakwirorera ito no wega fuya mweke uyu na ni karenda kugara njira ya nongarire haririe ke tondu gutuikaga atiriri uri monithia function imwe ngaigua airitu anini ngaigua maundu maria mera ciana ngona kumahenia ndana mera uhoro wama kwina tu maundu atana mera ni maundu mariku mundu urenda gukaruga magiti tondu riu ugrow bururi no ingira thiini wa mood ya siasa ni maundu mariku mutumia kana muiritu abatie kwihariria mutumia ona muiritu ri wa mbere aige principle ciake atue matua make ate athi gusafu ario mutumia na ni tuonete atumia ingi muno marugamite
na nä ndä matä te må no ta må ndå ta Honorable Beth Mugo nä må tumia wekire siasa agä teithia andå ake må no na bå rå ri na nä atå ririe itä o ciake nä tondå nä gå thiä å cemanie na arå må rona haha tå rä o nao acio ateti na nginya we na atumia kana må ndå wanja nginya mawabici-inä niguo å hingä rio maå ndå maingä nä wä ragwo 1 2 3 no kå ringanaga nawe å hana atä nä kå batara tondå å guo nä guo arå me mahana ti othe nawe na njoke nä guo må mbä two må rä a kwenda kä kä ratå ma no ngari warie tårarä kie na ndä mere atä rä rä oi tigagai kwä ra atumia tau nä nä manjä ra no ngari ici na jeci oi njä ragwo nä macinaga rä u rä ngä ndikä rä ä rä rä a wä nako rä u romenya rä u wä nako no gå kä mahe no rä ngä no ta rä u kä rå gama nä arabatara mbeca tarä u kä rå gama rä nä kå batara mbia nä må no tau ta kå rå gama gä tä gä akaunti rä u rä atä wä na mbia na nä ngenaga niä nä andå arä a manicapotaga na ndiaritå hä irwo må no nä rå gendo rå u nä ndacapotagwo nä andå ndirikana he kå rå ndathire kå rä a kä narä kwanyu wa mwarimå gä cå kä nao andå acio manduä rä ire nyeni na kä na makä ra andå marä hau må tigetie no ngario na ciringi wä ra å rä a atå rutagä ra tå tikwenda wainå kire na nyeni na mboga na makä njä kä ra shopping nä nä thia andå nä mandugaga å guo ä kå rona må thuri å cio wä tagwo kagima wa kå rä a Naikuru they support me nä supportagwo no nä å koraga nä kå rä na kaå ndå kau na nä kä o andå a Mount Kenya twagä rä ire kwä menyerera indo ici tå rareherwo twä menyerere må no tondå hena kä roho gä a gå cokia poverty thä inä wa region itå tondå ithuä tå tiå mbä two tå rä andå ahe tå mbä two tå rä andå a kwä hangia na nä må rä a twä hangagia tondå tå ngä hingwo maitho na indo icio twage kå reherwo development ithuä tå rabatara bara njega cia gå twara iria ritå gå twara nyeni citå macani maitå kahåa gaitå tå rabatara okorwo nä maå ndå ma gä thomo marorwo wega ciana citå ithome tå rabatara ca mbeca icio narä korwo ciekä rwo gwa ca andå a mena mbirå cia thibitarä na ta mwanake å yå na ndona nä aratwä rorera rå irå å yå å rarä ra aranjä raga araigua tangä ita na twana tå u twake tondå må tumia nä må honu no ndangä hota kå må ruta nä å ndå wa bill ya 1.5 million he kairä tu karacakirä karendwo 18 million akakwamä te India niä nyamå ä no yakwa ingä kå nenderitå kuma kwanyu Nyeri na mwanake wĩtagwo Dani wa Watuka atũraga nĩwe ũndũmagĩra mathĩna maingĩ na kũu andũ mena mathĩna nginya Watuka yeni thia nginya Watuka marakinyandĩkĩra haha nginya tagwa mũtitũ wa harĩa tũtiakĩrĩ kũhoera hau arĩa andũ mahũragwo rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ mbeca icio cingĩkĩrwo ciĩkĩrwo thĩinĩ wa maũndũ macio maragia Kenyans rĩ maũndũ macio andå nä moä kwä hangia nä tå rä maga nä twä kaga ibarå må gä kå nä ehangagia å korwo nä wä ra anake itå nä maheo wä ra nä matige kå hå thä rwo makaheo mbia nä kä o marathiä gå tuä ka Uhuru nä atigä te wä ra wetagwo kazi kwa mtaani kwa vijana anake acio nä macokerio wä ra wao anake na irä tu aitå our youths arä a matarä mawä ra atumia nä maempower arä a me biacara mamaboga magathiä we wä thoko makaempower kä biacara tondå wona biacara yake yagä ra nä ekå hota kũempower må ndå å ngä no tå tige gwä ka atä maå ndå macio urenda kuga empowerment aikorwo nä real empowerment ĩrĩa ĩrekwo rĩ nĩ rateithia ĩyo ndĩrateithia empowerment real nĩ tũthondekerwo ithuĩ sector ya gĩthomo sector ya health na ũkorwo nĩ mũrenda gũtũ empower please gũithiai magoti atĩrĩrĩ tondũ na mathaa maitũ no marathima ũnambo Jeremia gĩcobe Mbatia rĩ no cokie gĩkĩ ndĩrakũria Gachagua nĩ athiĩ nĩ kwarehwo Professor Kithure Kindiki ground through empowerment nĩ mũiyũkĩtie kana bado ĩramũiyũkia athurĩtwo no ndonacokeria Kindiki rĩ ndonacokeria Kindiki ndangĩiyũkio nĩ ground to gũtirĩ mũndũ wa mũthurĩte andũ rĩ
me mundu uria mathire ndukanathake ndiritu urenda kuja ni wira wa buri urenda gukwira atiri tariu ona gwitu Kariara ri agiukite kwanyu Murang'a mahinda maingi muno ndeka undu ndenda gukwira uhoro wa andu gukira makara raini magate mathaa mao magaguthura nikio andu Kariara manyo na tikure ndi wa bata but for now ni nie maiguaga ni ndimarugamirire tondu ni matete mathaa mao magathi magekira kuratiki makaiga mwanake ucio ogu hana aturugamirire ithuĩ twathire tugithura president urenda kunjira kungireho empowerment Kariara ona na deputy president okay ndungethi nie the empowerment nie atakire deputy president wakwa ni takire ndathurite ni deputy president ure ndathurire I don't recognize him ona igoti rirakiugire igoti riraugire panel area yahuthirirwo kumutua deputy president yari against watho kuo nie tha ici ndina kioto gia kuga na njere andu aitu deputy president uria wi fati gukorwo igitini nginya igoti riuge ni rigathe wa Gachagua to ndari ho tweke atia na riu to ndari ho ri maundu na niguo nikio rona thirikari irageri kurehe maundu maya mareta empowerment magatinda magithiuruka guko na women rep maitu na njumbe aria mamarumagirira mone kana Kindiki ni ekuiyukio ni andu idea Kindiki aimire ira turatindire gwitu na Gachagua gwitu Kariara turanjiriria ndunyu turathigatura turathie kirwara turathie Kagatonyo guthi mundu turerite ni turathie no deputy president rigathe wa Gachagua kumira tu ndunyu kuma kanitha kurugama hau tu ageni na ndeka igiri athirukirio ni andu makiria ngiri ndawa nino yende Kindiki umuthe aume athie Gatukuyu maguru aumire haria kianda thoko ya Gatukuyu tuone ni andu aigana bangi muthikiriria atiriri muciro wauga independent mind no igua ura muthuri uyu oiga itanoka no recognize Professor Kithure Kindiki ta deputy president of the republic ndo amenya riu hau ngwaria ta muhunjia to ne hunjagia iguru riuwi president wa Kenya ni William Ruto deputy ni Rigathi Gachagua iguru rio rienyewe tondu acio nio twahoeire reugeire ko reugeire ko iguru tondu kiugo kiugaga atiriri uria mugetekaniria muriri na muhoe tutathurire ndwacokia no ndacoka kuria atiri guthurana ri gucuka mite twira gwatiri tigithanie ai andu na gucuka ki mite no riu ndakuria atiri urenda kuga ndari na chance ya kuyukia ucio ti deputy president atiri muciro reality ya riri ya maundu atiri Gathi ni ehera na kwehitithio Professor Kithure Kindiki na niweo tona empowerment ngoria tiriri ena chance ya kuyukio tu hara tongoria cio nao othe aria makiri manyitire itemi hari kuingata muthuri wetagwo Gathi ni meguteithia president gucokia kirima ka kirima ne kiorire kana president akiuga tiriri thoni cia rumesha igoti reke gikirira mundu ria wina andu wetagwo Gathi wa Gachagua otandaririe na itinga niguririkana magaretie kuhe andu kuma ruriri rwa Jaruo tumawira gukira banginya ria reheire mundu wetagwo Raila Odinga ona ndoko makuga there is a possibility ukona andu aya ni mararia ici no ifindi no ngari marahurithio guku reke thuria ni maragia hi kuria mundu akuruta wira-ini waku nawe kwe maundu mangi matari theru njokia kiujuge atiriri he muthuri nyendete muno witagwo gavana wa kuria Nyeri na andu nimekwenda mathome na muthuri ucio ni gavana kama baya ni baya augire atiriri andu aria mataramenya utongoria wega ri muthuri ucio president athire ari wa mbere kumunyita guoko na acokerio augire atiriri ndanyita president guoko arehere andu akwa maendereo tondu citiethie nwanyita akura uguo ri niwe wari MC mwena uyu ngingi gwacagwo mwena uguo tondu augire atiriri ni ucio ndiramunyita andu ni nie gavana wa kundu kuriku uguo chiri ona mwecimu atiriri we Kindiki arehera migwaku ri tondu ya bururi ti yake ri arehe gwaku ri we mwamukire ucoke kuria kwagirire tondu riri we mwenyewe andu aku mekirwo githe tuwe wagiteithika tondu acio arathi nao ni tathikiriria ungikorwo ndo representative icon we representative ri no ngari icon we representative wa ward iyo ri
na nä rarehwo ramire twarie fact ti kuga atä kä ndi gä a kå rehera rami nä wa må buata kana ruto to ti ciake no nä ona ti atä rä rä atakĩrĩ favor no nĩ ona ti favor atakĩrĩ favor ona gacagua mwenyewe athikĩrĩria ngwĩre ona gacagua ndangĩkwĩra uregera miethiete kwanyu gacagua nĩ mũtongoria ndangĩkwĩra tondũ ona rĩrĩ atongoria reketiri hau ndiko tuko tugetire njuge atĩrĩrĩ no ngari rekei maendeleo guothe niĩ ndirĩ mwena wa ruto ona ndingĩkorwo na kuota kaũndũ kaigana mũndũ ũramũgiria njuge atĩrĩrĩ no nĩ nyumu rauga atĩ angĩtwo rĩ na nĩoke aheane taitũ kũrĩa gwitũ kĩnarĩ wonekana niĩ ndigũkorwo kũu na ndũga mwega mũno andũ acio maheo taitũ na makĩrwo bara akũra tũti yake rĩ ndegũkũra na bara rekei twĩtĩkĩre ũrĩa ũrahota gũtaha no nĩkĩ Mount Kenya kũu twĩkaga gwĩkĩrwo maũndũ tarĩ favor itatwagĩrĩire gũkorwo tũiguaga Western maendeleo no marekwo reke ngwĩre kĩrĩa kĩratũma ũkorwo bara ona to mũhaka gũthiagwo kĩmumu bara ĩroka atĩrĩrĩ werĩ ndarũgama ndĩ independent mind-rĩ ũrenda kũnjĩra aca coka mwena ũyũ rĩo ũrona niĩ ta itareciria werĩ ũranjĩra mwena ũcio nĩ mwega na nĩ mwena wakwa ndĩrakũrĩa nĩ mwega ngauga atĩrĩrĩ na ti mũndũ ndĩrahũra ngauga ona mwecimua gĩcobe-rĩ mũrata wakwa-rĩ kwanja nĩ hĩndĩ agĩrĩire kũhũrana na Opiyo tondũ gĩtĩ-inĩ gwake gũtigĩrĩrwo guothe gwĩ sawa nĩgetha ona akĩrũgama uge atĩ nĩ ndahotire gũtaha njikia iyo no rĩu mũheci-rĩ wakerĩ njuge atĩrĩrĩ ngũria atĩrĩrĩ mũheci kũrĩa gwitũ-rĩ ũgũrũki ũrũkoragwo kũrĩa gwitũ rarĩ nĩ mũingĩ mũno ona makiuga empowerment na nĩ ndĩrakwĩrire rĩngĩ nĩ tabara ĩkoragwo ĩmwe tu ya mau ĩtũrage hingũragwo kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ bara gũtirĩ kĩ iria rĩu rĩrerwo ona ng'ombe rĩu tũtirarĩithia nĩ ũndũ wa mahuti njuge atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ gũtirĩ ha wathiĩ Nyandũma wondi-rĩ ndĩrĩ bara wathiĩ Kĩnarĩ wondi-rĩ ndĩrĩ bara gũtirĩ kũndũ gwĩ bara njuge atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũthura andũ ona ũrĩa wĩkuo thaa ici-rĩ nĩ ũndũ wa kagoti harĩa na euphoria ya kĩama-rĩ na nĩkĩo ũraigua ngĩrega ngauga atĩrĩrĩ handũ marĩre mĩaka ĩtano-rĩ ithuothe ndamera atĩrĩrĩ Gachagua nĩ witũ Ruto nĩ witũ ũcio ũngĩ nĩ witũ mũndũ wothe nĩ witũ na ithuĩ maratha nĩ gwĩtĩkĩrwo gũkorwo kwĩna open mind ya rĩrĩ inyuĩ nĩ ndoka na ti oke ugĩre atĩ ũguo atĩ kuga atĩ nĩ ũracoka tigũcoka nĩ ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ empowerment ĩno-rĩ eke ndĩmũcokerie empowerment ndĩngĩũka thĩinĩ wa macinani angĩkorwo andũ arĩa tũrathura nĩ akũapointwo andũ othe nĩ marekererio kaima na guoya tũgĩthiĩ gũtirĩ harĩ Jeremia ũngĩacua andũ atĩ kũrĩa gwathio nĩ kwega gũkĩra kũrĩa tũrĩ tondũ rĩu tũrĩrĩ twĩ half nĩ rĩu andũ marauga atĩrĩ ĩno ti njega no kwĩna mĩaka ĩrĩ na hakuhĩ mĩeri ndiũĩkani na nĩ ngũtarĩrwo twĩhokeki atĩ kũu nĩkuo gwakorwo gwĩ kwega kai arĩa marathurĩtwo ta inyuĩ mũthurĩtwo wekĩria gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa we werĩire nĩ wamba gwĩka wakorwo kwĩna gĩtĩ kĩngĩ ũgetia-rĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ĩno nao thirikari mwaheania nĩ inyuĩ mũtũririkanagia gũkũ 47.4% na rĩu ĩrĩa yakĩrĩ ya mwena ũrĩa ũngĩ 13% yagĩũkia koguo nĩ 60% ya ikuũ arĩa mathuranire harĩ vote ciothe national wona atĩ ũgũtuĩka atĩ onawe wĩ MCA ndũkwĩgwa na siasa cia national utigirire onawe maundu maria wereire andu a Kariara na no ahingia niĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ ngĩrĩkia njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ ũtongoria ũrĩa mathurire 2022 o mũndũ ena responsibility yake kuma president nginya MCA nationally thirikari nĩ ĩtũbĩlĩte it is not a secret thirikari nĩ ĩbĩlĩte nationally ya Kenya Kwanza maũndũ marĩa yerĩire andũ ti mwereka thaa ici however tũgĩthiĩ gũkinya 2022 ona kũrĩ o ũguo gũtirĩ mũndũ ũbati kwĩyũa responsibility ya wĩra wake raia nĩ mũbati gũkaigĩrĩrĩka inyuĩ ta andũ a gwitũ Gatanga andũ a gwitũ Kariara na Kĩrĩma na bũrũri mũgima o mũndũ akanjanjwo na wĩra ũrĩa arutire na niĩ ta gwitũ Kariara ona njĩrĩte andũ nĩ tũthiĩte niĩ ndĩ mũndũ wa Gachagua kana ndĩ nako andũ makarora wĩra ũrĩa ndamerĩire kana nĩ ndarutire he kaũndũ kugaga na ndĩrenda kũhe mũtumia uga atĩrĩrĩ atĩ karĩ FIFA nĩguo ndirie hau-rĩ ndikwenda kũriganĩrwo nĩ tũrateire njamba igĩrĩ kũrĩa Kiambu no mararutaga ofici ya gavana mundu ũgĩtwo Njiri wa kũrĩa Kiamba nĩ accident na Kariuki anake kwanja Njiri ararĩ mũtongoria umwe wa Kiamba mũnene mũno ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ pole icio
ona kuria gwitu ikabuna futi kwina muthuri ugathikwo rucio gwitagwo ithe wa Gicang'iro na inyuothe mukiri na maundu muragerera na ndingenda kuriganwo ni timu yakwa ya Facebook inyuothe mwe tuned ndamuona Anyanju ya Kigamba Njogu Akirima Ajeri wa Gathuri na timu ya GAF na diaspora Jomodia asanteni sana na inyuothe nginya Hakimu ari wa Gathuri ndamuona muri ikino no ne mone ku mugeithia inyuothe na timu iria thiaga nayo aria manguaga aria tuthia nao macinani haya kogo no atukire mwajemewa ya ndowe niona orahoragirwo nginya tharuti kama ndo tondero no nginya tuthie thiini wa ugere riu ri wa mbere njambe Mr Peter empowerment ino ti njuru no hathara iria niwe hathara bia iria irahuthika andu maroka na chopa abai mweke ithabu riu ria mbeca icio maroka na chopa nginya gwitu Rimuru mbeca icio ciothe ri ni ciaki aya matumagira ndege yes okugo no marumagira wona we ni uthiaga guko empowerment riu ni ndagithi gwika atia etithi mawira makwa shughuli ciakwa tondu riu ucio no ndageta kirigoro gukombora ni ndingikea bodi hakwa ni nyonaga igoro nuri ngomborera rimwe riu ri ni ndeka mathabu ma ndege yo ri ndege icio na maundu mau ri ngona ni mbeca ici ni irahuthika nyingi na twina mathina maingi muno arafu ngacoka ngoria atiriri ndiritu kai Mugikuyu agikirwo maundu ri kari viva no ithu kwanja twagirire gwikirwo muno atakirwo mwaka deputy president wao wa acio mathia nake urenda kuga professor Kithure no andu acio yini ti wa Mugikuyu ni wao ucio no wao ndungiuga uguo witu ni Rigathi Gachagua ucio ni deputy no menya ubita tharakanithi ucio ni deputy president wa aria maimpichire Gachagua ya no uguo uguo ti wa ni mwana ni witu ti mwana witu ni witu ni Mugikuyu nari na wira wake na kwanja ari mwega muno wa security twamwendete muno no ni aramisirindwo na ni kuhuthirwo turahuthirwo tukienda kugayanio na reke inde mwire andu a nyumba itu twina right ya gukorwo na mwerekera wa kiama Raila Odinga aturaga thirikari-ini ni ndaciarwo ongimuiguaga ndagimara riu muona na gutire thirikari ataingagira ni muri mweyuria agago kwaga thirikari-ini niki ni undu wa power na ni akoragwo thiini wa metha ya kunegotiate maundu ni tondu ena andu koguo iyo ni njerere mugerete riu ri ona ithuĩ ri reke tukorwo atiriri ona ithuĩ no twirwo ona korwo twari na gite gia president oguo twekirwo noguo mangiaimpichire mundu tataru Gachagua gakorwo na mbunge igana ona ri etwo ni president no gathie etwo atia etwo Raila etetwo na Raila nuona gwake gukona maendeleo matiratwarirwo mboco etwo ni president yuriko yoro gakora athuritwo president aeko witu aca nduranyita arauga atiriri Raila ri arauga Raila ri arauga atiriri gicoka Raila tumwite Raila aretirwo ni Ruto niguo arathie na andu ake niguo riu arakuria ati umuthi Gachagua ngitwo ri umuthi tha ici erwo ni Ruto atete nwi handa no karata no gathi gacoka no ekwire atiriri uka nendeciria tucoke nawe kirima riu arakuria ati no ukorwo wi hau thutha wa agetua itua ni mararia na president ri ni agecoka kuhu ri wa mbere menyaga atiriri Rigiji akorire ithuĩ tuthamite nie ku ndingicoka no ndenda unjokerie wega ono kirathurwo ri acoke kuro ni mararia na president uriku niki president Ruto niki uratwo president Ruto akire one term niki ndiako tuhe president Ruto ni one term no mwende na miaka igana Kenya president Ruto ni one term mukiaria na ni mukikwaragia na elder tiga kupata miaka no wakiaria na Ruto tugakirikia rekanya mbori atiriri no woi atiriri no woi ciana citu ati no ciike maandamano thank you bro tumana mase no ngari na kuma kuria Kiambu na ningi tumana Honorable Jeremia Gicove Batia MC kuma kuria Kariara na nderwo UDA ne gukwandikira tumarwa ona menda kunyingata mahingate Peter Njau mushiro tugitiri hana kio kia mwathani aroma 12 kama harika 10 endanagai mundu na uria ungita andu anyi na umwe na muheana gitio mundu na uria ngwetemaria hwaini kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utukuri na twara itu ukera
thĩinĩ wa redio ya Inooro mũgĩe na mũthenya mwega ngũtwarĩ thĩinĩ wa studio A thĩinĩ wa Uge UDA